Mutongoria wa Azimio Raila Odinga gũtĩtĩrithia mĩrũrũngano ya kiumia gĩũkĩte no ĩgathiĩ na mbere ona thengia wa mĩkana kuma kũrĩ mwena wa thirikari. Na anake kuma itura rĩa Kĩhiũ mwĩrĩ gũtigwo na nguraro njũru thutha wa kĩrĩa kĩrĩkanĩte nĩ kũringwo mararingirwo nĩ ngari ya rangĩri ya kambuni ya Del Monte magĩtuĩra ng'ombe mahuti barabara-inĩ ĩrĩa ĩtuĩkanĩirie mũgũnda-inĩ wa kambuni ũcio. O rĩngĩ mwĩrori mwendenga kũnyita ũgeni njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani mwathĩrĩ na njĩra ciĩko nĩ wa gaki wa Mũthoni. Na tukiambira ni ati mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ni ehĩtĩte ndegwĩtĩkĩria atongoria ngwatanĩro ya Azimio kwĩhithana gĩcunjĩ gĩa gatiba ya bũrũri kĩrĩa kĩhanĩte wĩyathi wa gũtabania mĩrũrũngano, akiuga gatiba ĩno noyo ĩthukĩire thirikari hinya wa kũgitĩra mĩoyo ya Kenya o ũndũ ũmwe na indo ciao. President ũrĩa kwaragia arĩ kaunti-inĩ ya Homa Bay augĩte ũndũ o wothe nĩ ũrĩ gĩkĩro. Igongona rĩa gũcokia ngatho rĩa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Raymond Mohoro rĩrehire hamwe atongoria nene thirikari-inĩ. Matongoria acio nĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ũrĩa gwa itĩna rĩngĩ acokire gĩtarũ-inĩ kĩa Nyanza kuma gũthurwo gwake ta mũtongoria wa bũrũri. Na gwa thikũ ya kerĩ kĩrũmanĩrĩrio president nĩ onekire kũrutĩra mũkana atongoria ngwatanĩro ya Azimio kumana na mĩrũrũngano ĩrĩa makoretwo magĩtabania bũrũri-inĩ, kũrĩa ũmũthĩ ahinyĩrĩirie atĩ ndekũmetĩkĩria rĩngĩ kũhũthĩra ũru wĩyathi ũrĩa ũheanĩtwo nĩ gatiba ya bũrũri wĩgiĩ gũtabania mĩrũrũngano. Mimi kama rais haiwezekani ya kwamba ati tutumie maandamano ambayo iko kwa katiba kuharibu mali, kuharibu biashara, kulete mahafa, kusababisha hasara katika taifa letu la Kenya, ati kwa sababu tunataka mtu mmoja, wawili, watano, kikundi kimoja iweze kuendesha mambo yao ya siasa. Siasa inaendeshwa na sera. Siasa haiendeshi na maandamano. Mĩario nĩ ya mũtongoria wa bũrũri ũkĩte o rĩrĩ mũmbunge wa mbere ya rũgongo Geoffrey kwendekithĩtie mũtaratara wa watho wa kũramata ũtabania wa mĩrũrũngano bũrũri-inĩ. Rĩrĩ president ahinyĩrĩirie atĩ gatiba ĩrĩa ĩtĩkĩrĩtie ũtabania wa mĩrũrũngano noyo ĩhete thirikari hinya wa gũthaitĩra indo cia mũingĩ na mĩoyo yao. We cannot continue to bury our heads in the sand that we are exercising rights of demonstration when we are actually causing anarchy, mayhem, and destroying our country. That is not going to happen merely because we are hiding behind certain provisions of the Constitution. The same Constitution mandates government to protect lives, property, interests of all other Kenyans. Mũthenya wa ira ngwatanĩro ya Azimio ĩranĩrĩire rĩtabanagia mĩrũrũngano yao thikũ ithatũ o kiumia kwambĩrĩria kiumia gĩũkĩte, ũndũ ũrĩa thirikari ĩthiĩte na mbere kwĩrũma kĩnina kũhinyĩrĩria atĩ ndĩgetĩkĩrie mĩrũrũngano ĩngĩ ĩhanĩke ta ũrĩa kwahanĩkire kiumia-inĩ gĩkĩ. I want to assure the people of Kenya that there will be no violence, there will be no obstruction of businesses, and there will be no loss of life and destruction of property on Wednesday, on Thursday, on Friday, or any other day. We will mobilize every resource to protect the property, the lives, the interests of every Kenyan as we go forward. Atongoria angĩ mauma igongona-inĩ rĩrĩ nĩ matũgĩririe president nĩ kwamũra ũmoro thirikari-inĩ akiona thengia wa gũkorwo umĩte ĩmwe ya kaunti iria itamũikĩirie kura, ũndũ ũrĩa president ateteire akiuga thirikari yake nĩ ĩharĩirie gũtungatĩra Akenya othe hatarĩ na mũthutũkanio wa njĩra o yothe. This guy is calm, cool and collected. Hana kiburi, hana maringo, hana uchochezi, and he has redefined the office of the PS Interior. He has brought sobriety. He has brought honor and dignity to that office. We are going to develop this country as one. And I want the people of Nyanza, munisikie vizuri, sio kama tunaelewana, tuko pamoja. Nataka watu wa Nyanza mjue ya kwamba tutawafanyia kazi. Hii serikali ni serikali yenu na tutafanya kazi Kenya mzima. Ngirivotera Kameme TV, jitagwo Mohoro wagunya.
Minister wa ugitiri wa thiini Professor Kithure Kindiki ni oriti ya Kenya matigetikire kuhuthirwo ni ateti gutumura ngahiha na njukaniriro na mithingi ya kinduriri kana giuteti agikomithia ngahiha iria iratumukire tauni-ini ya Sondu muhaka-ini wa kaunti cia Kisumu na Kericho. Kindiki ugite ngui iria cionekanire tauni-ini iyo ni kubangwo ciabangitwo riu akiuria muingi wa bururi witikire guthingata watho riria kwagia na mawoni matiganite megie maundu ngurani guothe bururi-ini. Thutha wa ngahiha cia kinduriri gutumuka tauni ya Sondu irere muhaka-ini wa kaunti cia Kisumu na Kericho na gucungira ikuo cia andu 5 guku andu angi 10 magitigwo makihonia nguraro njoru cia kurathwo na migwi. Minister wa ugitiri wa thiini Professor Kithure Kindiki ni akomithitie aria marabangite njukaniriro icio. Wale ambao walifanya unyama hapa ambao umefanya tupoteze maisha na kuumiza wenzetu na uharibifu wa mali, sio kwa sababu ya mipaka, sio kwa sababu ya tofauti ambazo tumekuwa nazo hapa, maneno ya mipaka, ni kwa sababu ni wahalifu. Akiaria thutha wa gucemania na nene ya honge cia ugitiri kaunti-ini ici cieri hamwe na atabania mihango ya thirikari gitaro-ini kia Rift Valley na Nyanza, Kindiki ni oriti ya Kenya mathingate urumwe na wiguano guku agikomithia atongoria a giuteti aria maracogera muingi ukanirire. Hatutakubali mtu yoyote kujisingizia mambo ya siasa, mambo ya mipaka, kuumiza watu wengine na kuhatarisha usalama wa nchi. Kindiki riu nieranĩire wĩrutĩri wake na thirikari gutongoria mihango ya gwetha thayo na kuiguithania ndũrĩrĩ iria irĩ na ngucanio nĩguo gwĩthema wĩitangi wa thakame, akiuga mbara ndĩrĩ mũndũ ĩgunaga. Oho Kindiki ni orĩtie maabitha a thirikari matungatĩre ya Kenya na njĩra ya kĩhoto na waragania na hatarĩ mũthutũkanio. Okaidini okau Kindiki nieranĩire thirikari ni guthondeka icigo makiria cia wathani wa matura kaunti-ini ya Narok kuria nakuo gukoretwo na njukaniriro ta ici nĩguo gukuhĩrĩria motungata ma thirikari kuri muingi. Sio Sondu peke yake, metokea pahali pengine. Jana nimetoka kule Transmara, mahali jamii mbili ambazo ni jamii moja, ni ukoo tu, ukoo huu na ukoo huu wa jamii moja wanaongea lugha moja. Kule Transmara wamepigana, wameuana, wamechomeana manyumba, wameharibu mali, wanajisingizia ni mambo ya mashamba. Akiaria ciĩgiĩ mĩrũrũngano ya Azimio ĩrĩa ĩtanyĩtwo kiumia gĩũkĩte, Kindiki augĩte thirikari nĩ ĩharĩrĩirie kũng'ethanĩra na arĩa makageria kũrũrũngana, akiuga mĩrũrũngano ĩyo nĩ mũgarũ na watho. Tugetigana na icio, atongoria arĩa marĩ mũhari-inĩ wa mbere kurehe mogarũrũku marĩa merĩga gwĩkwo rũhonge-inĩ rwa macani kuma kaunti-inĩ cia Mount Kenya iria ikũragia macani nĩ mahoete gũtikaingĩrio ũteti sekta-inĩ ĩno kuona nĩ hĩndĩ yerekeire kwarahũka. Mũrũgamo wa atongoria aya ũkĩte o rĩrĩ mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa wendia wa macani KTDA David Ishoho ambĩtie kwagagio nĩ andũ arĩa marenda kũmũhagũra kuma ũtongoria-inĩ wa KTDA. Tũrĩa Wainaina wa Kĩaria aratarĩria. Atongoria yaria mari muhari-inĩ wa mbere hari kurehe mogarũrũku sekta-inĩ ya macani macemanĩtie nĩguo kuonania kwaga kũiganĩra na kĩgagayo kĩrĩa gĩtũngĩtio mũikari gĩtĩ wa rũhonge rwa KTDA David Ishoho akĩhinyĩrĩria eherie ta mũikari gĩtĩ wa KTDA. Atongoria ya maugĩte wĩra wa Ishoho nĩ wambĩrĩirie kuonekana kuona ona thogora wa macani nĩ wambĩtie kwambatĩra. Ũrĩa ũngĩaria mathĩna ma arĩmi ti andũ arĩa twarutire kana andũ angĩ, nĩ mũndũ wĩtagwo Ishoho na nĩwe tũĩ na nĩwe tũiguithanĩirie. Anyiti itemi aya maracukĩra atongoria bodi ya hau kabere ya KTDA gũkorwo ĩgĩkinyĩria mũnini wa president Rigathĩ Gachagua ndũmĩrĩri itarĩ nginyanĩru kũrĩa maramwĩhoya kwaga kũmathikĩrĩria amu rĩrĩa marĩ sekta-inĩ ĩno norĩo yahotomire. Na itua rĩrĩa rĩatuirwo kũrĩa rĩa kuga atĩ directors arĩa akũrũ atĩ no macoke thĩinĩ wa bodi-inĩ ta reforms
nĩ tũregete tono ithuĩ twamarutire kana tiguo arĩmi nĩ ithuĩ twamarutire. Na makirongoreria mũcemanio wa arĩmi a macani ũrĩa ũrekĩirwo kaunti-inĩ ya Kericho, anyiti itemi aya marauga mũcemanio ta ũcio ũngĩrakuruhanĩtie arũgamĩrĩri a macani kuma ithĩ-inĩ ciothe cia macani 74. Ingĩũria mũndũ gwĩtwo Rigathĩ na rais mathondeke mũgomano wa matinga 74 kĩharo gatagatĩ, mũrĩmi okeitũrũre, nĩ mũgũthũkĩrio thirikari ĩrĩ kuo rĩu nĩ andũ arĩa matenda bũrũri wa Kenya. Ona kũrĩ ũguo no magathĩre itemi rĩa thirikari harĩ kũmateithĩrĩria ũhoro wa bataraitha na gwetha thoko. Tũratũraga na mabengi, tũratũraga tũrĩagwo mbeca, tukaiguaga tũrĩhagwo ũũ, tũgathi tũgakomba mbeca, no nĩ atuoneire green feather, na green feather nĩyo ĩtũtũrĩtie rĩu ciana citũ itiraingatwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Riboti ya Wainaina wa Kĩarie ĩgiĩ ũrĩmi wa macani nĩyo tũkwamba gũthũmũra nayo, no ndũgathiĩ kũraya mwĩroreri mwende, na tũgĩcokereria. Anake erĩ kuma itũra rĩa Kĩhiũ mwĩrĩ gũtigwo na nguraro njũru thutha wa kĩrĩa kĩrĩkanĩte nĩ kũringwo mararingirwo nĩ ngari ya arangĩri ya kambuni ya Del Monte magĩtuĩra ng'ombe mahuti barabara-inĩ ĩrĩa ĩtuĩkanĩirie mũgũnda-inĩ wa kambuni ũcio. Dhahabu Microfinance Bank rĩu nĩ mokĩte na mũrurumo mũnene wa gũgũkwamũra wewe na bata wa mbeca. Aranĩria na Dhahabu Microfinance Bank ũmũthĩ kũhĩtũkĩra 0727 880 880. Ningĩ no cera wabici-inĩ ciao harĩa Reliance Park, Kamakis Bypass, kũng'ethanĩra na mũkawa wa Green Spots. Dhahabu Microfinance Bank. Treat familia to unforgettable moments na Star Times. Usiwachwe nyuma. Cheki Hello Mr. Right kwa Rembo TV. Saisi tall and handsome. Ni mwanaume ni kiasi. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Picheko. That's amazing. Emotions. Didn't I already tell you that I want you to be mine? Entertainment kusuit kila budget na lifestyle. Drama kibao. Action ya kubamba. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Entertainment kusuit kila budget na lifestyle. Download Star Times on ucheki favorite shows zako on the go. Star Times, enjoy digital life. Geria kuruga mutu uyu wina cama wa tupike sifted maize meal tondu ni uronekana hakuhi nawe riu. Ngima ni tupike. Nenda kuroraganie ngona tangarigia nawe tigano harĩ tamenyete indo iria njega nĩrĩene tigano harĩ tamenyete indo iria njega nĩrĩene ithiria ndandito ũrĩosubukia. Hakikisha njia salama ya kutuma pesa. Maya ni mohoro ma Kameme TV. O rĩngĩ mwĩroreri mwendenga kũnyita ũgeni, tũthiĩ na mbere na nĩ atĩ anake erĩ a ũkũrũ wa mĩaka 17 na 19 kuma itũra-inĩ rĩa Kĩhiũ mwĩrĩ mwena wa Gatanga kaunti-inĩ ya Mũrang'a mararigitwo nguraro thibitarĩ-inĩ wa Thika level 5 iria maratũngirio kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ arangĩri a kambuni ya mananathi ya Del Monte.
Kurerikana anake maraguthirwo ni ngari ya rangiri ya kambuni ino hindi iria maratuagira ng'ombe mahuti barabara-ini iria twikaniirie mugunda-ini wa kambuni ino, undu uria riu ucungiriire guthukangio kwa nduthi ciao. Riu muingi wa mwena ni urakarite ukiuga arangiri aya makoretwo makimanyamaria na kumaturia na hahu. Kambuni ya ukuria na wendia wa mananathi ya Del Monte no ithiete na mbere na gukirirwo kumana na ciiko cia gutharikira, kunyamaria o ndumwe na kwagarara ihoto cia umundu. Giko kia ica ikuhi ni kiria kihanikire kiroko kia umuthi kuria anake eri ya ukuru wa miaka 17 na 19 kuma itura-ini iria kihiu mwiri mahithukiirwo ni arangiri ya kambuni ino aria kurerikana mamaguthire na ngari hindi iria mauma mihang'o-ini ya gutuira ng'ombe mahuti barabara-ini iria twikaniirie mugunda-ini uyu. Kurerikana arangiri acio matinatigithiria indi no mathire na mbere na guthukangia nduthi ciao na gucoka kumatiganiria merigitwo. Kuma nenge yuma thutha na kuma nenge yuma mbere, riu ithu tumahau gatagati-ini. Ni ndemera mwena nake Brian emera mwena uyu ungi. Uyu mundu agutwire thutha ahingũrĩrwo mũrango nĩ ndereba agũthwo atia agũthwo haha kũgũrũ, nayo ngari yahiũrio nake Brian okagũthĩte ngari ingĩra rungu rwa ngari. Makiaria na andĩki ya mohoro, anake aya maugĩte mauma gatagati-inĩ ka anake angĩ erĩ arĩa mahotire gwĩthara hĩndĩ ya tharĩkĩra ĩno. Nĩ ũgũkĩra kũgeria kũrurumia nduthi, ndona nduthi nĩ thũku ndĩngĩũra, ndora magũrũ to no nginya no makũndeng'eragia. Asa ti mananathi no tugutuagira hakuhi na mugunda ucio. Kurerikana arangiri aya nio macokire gutwara area ya thibitari-ini wa Thika level 5 kuria marathie na mbere na kwamukira urigitani kumana na nguraro cia uthio maguru hamwe na kunangwo mbaru. Tukapata kuna gari ilikuwa imetufuata nyuma, kuja kutokea kwa lami tukapata moja, tukarudi hivi katufungia. Sasa tukipita kando sana ndio katugonga hivyo, tukaanguka. Tugonga si tukaanguka mbele, mimi niko na mwingine. Sisi tulianguka mbele alafu tena sasa ndio akagonga hawa tena. Mimi ni mguu na kichwa na kiuno huko kiasi. Sasa alikuja kwa ametupitia juu. Hata mimi nilikuwa natolewa chini ya gari. Hakutushika na kitu. Family ya aya eri ni mamenereirie giko giki makiuga riri tirita ria mbere na makoretwo makinyamario mahinda kwa mahinda. Mimi nasikitika sana na hii kampuni ya Del Monte. Kwa nini wanaua watoto? Mtoto anatoka kujitafutia, to make it worse, I'm a single mother. Sina kazi, watoto wangu hiyo pikipiki ndio inawalisha. Tuulia watoto, mmeua wengi. Aikari aya ni maugite ihinda ni kinyu, riu arangiri aya matashukirio ikinya ria kiwatho kuona ici ni ciiko cia kwagarara ihoto cia umundu. Njirirwo ndikarie ati ni road accident, na nie ndatuiria wega to ni road yoneire nginya maitho haria mekuringeirwo. Diuma road accident mekuringeirwo mugunda thiini. Ni kitu amezoea, si mara ya kwanza ama ya pili. Hadi mimi juzi unaona alama ndio hii, kupona ndio napona. Agikira ndeto ino mukonde komanda wa borithi sub county ni ya Gatanga Patrick Nyanga ni ugite ni mekunyitanira na kambuni ya Del Monte niguo kwambika uthuthuria makiria. Remember there was an accident within Del Monte farm involving a motorbike and nagari ya security ya Del Monte. So the circumstances hivi digitally kuja kupatikana kwa shamba, that's what we are trying to understand, na investigations are ongoing. Hadoine ha Kameme TV jitagwo Gathoni Wang'ang'a. Thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ rugũrĩtie mĩhang'o ya gwĩkĩra rami barabara cia mataũni matiganĩte kaunti-inĩ ĩyo rungu rwa tabarĩra ĩrĩa ĩretwo Smart City nĩ ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũgacĩrithia mĩhang'o ya wonjoria mataũni-inĩ maya. Akĩrugũria tabarĩra ĩno, gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata augĩte mũtaratara ũyũ nĩ ũkũhingũra kaunti ya Murang'a. Ni mubango uria uratwarithio na mbere ni thirikari ya kaunti ya Murang'a uria utanyitwo kuhe barabara cia matauni matiganite kaunti-ini ino uthio mweru, kuona nyingi cia barabara ikoretwo cienjekete na guthararia mihang'o ya wonjoria. Ni koretwo njuru muno kwa hinda iraihu muno na barabara ino niyo ikoretwo nyitithanĩtie tauni ya Maragwa na kundu gugwitwo Main Road, na koguo ni kuga atĩ barabara ino ithondeketwo ni kuga atĩ biacara cia Maragwa ni cikũhingũka. Akirukuria mubango uria uikaine ta Smart City tauni-ini ya Maragwa, gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata
augite ari na muoroto wa kuhingura matauni macio makiria niguo kuhotithia wonjoria gutherema. Nikio tukie na program ino itagwo Smart City kuma ya kaunti cia njirigie Murang'a riu nirajiririe gwikirira aikaria tauni rami thiini wa Murang'a. Kang'ata uria umuthi akuhinguraga barabara iria inyitithanitie tauni ya Maragwa na barabara nene ya kuma Murang'a guthie Keno na iria niyo munyiginyigi wa tauni ino. Augite ahuri biashara makoretwo na ihinda iritu kuingiria indo ciao tauni-ini ino, no riu undu uyu ni ukumaninira menyamari kweno. Tukwenda kumu promise nitwe issue wa nitwa maintain fare nigera na mathina hapa na pale koguo tutikuma nitugukorwo na machinery ya gwika kindu gitagwo maintenance kugia na thina wigi fare tungihoya auga barabara ino yathondekwo na yekirwo rami tondu barabara ikoragwo ya borithi turenda matawa twikirwo matawa nigetha barabara ino igithakare guthakara. Mwena-ini wao aikaria tauni ino o undu umwe na mubunge wa gicigo giki Miri wa ithira wa Maua matinahitha gikeno kiao makiuga mitangiko ya ihinda iraya ni gukinya muthia. Ndi njoketie ngatho ni undu wa county government ya Murang'a muno ni undu wa Kang'ata gututhondekera kabarabara gaka na maundu mangi maingi. Itukenete muno ni undu wa barabara ino tondu ithuĩ ta andu akuru tuthiaga tukihetaga ni undu wa nduthi na ngari tondu kabarabara gaka karaiganaga ruhi. Silas Mwangi ni umwe wa aria mari na mawathe akiuga riu giti giake gia gutindikwo gitigucoka kumuthumbura gutindika mugaru na uria hurari hau kabere. Ningenete muno ni barabara ino gwikirwo rami tondu ngari ya disabled irahituka guku ikaunikaga maguru. Nitukena muno ni thengiu muno ni gutwiciria muno na kunyitira andu a mawathe na gutuhengera kinya huru cia ici citu. Nitwari na thina muno tondu wa ngari yathuka maguru gutirona muda gututeithia no tondu ni wakire Ngai akurathima na tuteithia uratuhengera uragia uwe gututeithia gutuhengera huru cia. Nitukenete muno gavana no nyitirira hau nyitirire turorera kinya thoko ici citu. Barabara ino niyo inyitithanitie tauni ya Maragwa na barabara nene iria yumite Murang'a guthie Keno. Aikari a Maragwa makiuga ni igukorwo ikihingura utonga wa Maragwa na kumibatithia ritwa na kumita Police Road. Wakiigwa kamuhwa ngunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru. Ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi. Thegio Wambui. Thirikari nene kuhitukira ministry ya wonjoria wa mai-ini ni ithondekete mieke ya mawira kuri mbeu njithi thiini wa meri ngurani cia ukui wa mirigo o undu umwe na meri cia ugendi. Iguru ria maya mothe iritu ni monekanite kuiyukia ritana riri ria thirikari kuona gukinyaniria na riu kuri na iritu atatu aria mararuta wira wa gutwarithia meri na mwandiki witu mwena wa Gicua-ini Ndego wa Gathungu ni aunaniire njung'wa na iritu aya na agatuhaririria riboti ino. Kaunti-ini ya Mombatha turacemania na airitu aya atatu aria merutanirie hari kuhimbiria mawira ma meri-ini na thabari cia mai-ini. Harriet Ngoka ni umwe wa airitu aya agatutariria uria ekorire ruhonge-ini rwa thabari cia mai-ini na uria akoretwo akibebana na nyota ya gutuika mutwarithia wa meri. Jambo la kwanza ni uniform ndio linivutia kwenye hiyo kozi. La pili kabisa ni mshahara. Akaniambia ukifanya kwa email mshahara wake ni mzuri na pia utatembea na venye mimi napenda kutembea. Sasa nikafurahikia sana kufanya hii kozi. Uge uyu wa Harriet notawariria wa Rube uria uratuhithuriria mamwe ma moritu maria mang'ethanagira namo mari thabari-ini cia mai-ini kuona kaingi na kaingi thabari ici ni cia makiria ma mieri 5. Safari ya kukua mbali na familia ni kitu ambayo kwa mabaharia ni changamoto kubwa, lakini tunashukuru siku hizi kuna mtandao, kwa meli tuko na internet ambapo tulikuwa tunaweza kuwasiliana na familia zetu nyumbani. Watu kuamini. Watu wana ile hawakuamini kwa kila jambo unalofanya. Na lazima pia uonyeshe juhudi zako zaidi ya wale wanaume.
Kwa hivyo kila saa lazima wewe outshine wale wanaume. Lilian agathie na mbere na gututariria uria thabari cia mai-ini imuhotithĩtie gucera mabũrũri-inĩ ngũrani o ũndũ ũmwe na gucemania na andũ kuma ituri-inĩ ngũrani na mũcara wa igũrũ arĩ mamwe ma maũndũ marĩa matũgĩrĩtie nyota yake wĩra-inĩ ũyũ. Kazi za baharini hatutozwi ushuru. Alafu tena unaweza kusafiri kwa miezi 7 katika meli ya CMS GM. Niliweza kusafiri katika nchi zaidi ya 10 iwepo Europe na Asia. Wagatatu ni Winnie Nyambu agatutariria uria mathomo ma utwarithia wa meri na thabari cia mai-ini magarurite muturire wake akirahira matunda ma kugacira kwa andu aria anathomithia mathomo maya thukuru-ini wa Bandari Maritime Academy. Nikijoin walikuwa wanauliza sasa kama wewe bado hujakanyaga meli unatuambia vipi tufanye hizi kazi za meli. But achievement yangu yenye naweza sema ni ile kuwaongelesha nikiwaambia kwa the future is bright and one day the wind will blow towards us. Ni kuwa sahizi kuna 3 deck cadets actually ni female wenye wanafanya kazi melini. So that is for me hiyo ni achievement. Handu-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, ritwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathungu. Gĩkũyũ mwana wĩkĩo ndagaga mũthambia airĩtu acio makehũrithania makerutĩra na magetũma maciaro nĩ gũkorwo atĩ rĩu nĩo matwarithagia meri. Onawe ũrĩa ũreka no wĩhũrithanie no tuĩke nawe kĩrorerwa. Hau nĩho tũgwĩkĩrĩra mũgaturumo mohoro maitũ ma mathaa maya. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra naniĩ njĩtagwo Njoroge wa Kimani, mwathĩri na njĩra ya ciĩko uma wa gaki wa Muthoni. Tucemanie thaa 3 thĩinĩ wa Mutamburuko wa Mohoro. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Rĩmbororo nĩ ta ibuku, rĩtwo nĩ mũmbi. Mũgithi wa Kameme TV. Wale wa maitũ tiga gwĩtigĩra wa monai. Haha nĩho tũratwara kũringithia rwĩmbo nginyagia mĩthũ ĩrege ndare. Bata naguo ngũkwĩra nĩ ũrirũ nĩumagia moto ihũa. Rwĩmbo tũgakũnengeria rĩo wetia na oho tũgakũrehera aini ngũthi a nyĩmbo cia mũgithi. Wangethi mwana nĩekũmoza. Mwago ũgagĩtata o ta ũkĩ. Ndoraga mũtumia ũrĩa waciarire mami, kaigua ngoro ĩno ĩkĩmwenda kaigua gũthũthũia. Mũgithi warĩkia gũkũra rĩkoragwo rĩ ihinda rĩa kwĩrekereria na kwĩaũra mĩnoga ya kiumia kĩgima. Weko ũgĩtirabwo nĩ Wanjirũ wa Waya. Tũgakũnyita ũgeni gũkũ gwa Kameme TV na DJ Karim. Na request yaku tũthaka ĩmwe kwa ĩmwe. Harĩa tugaga lazima kashike. Machete okere tuonana no ngeganithia. Mũthenya wa Jumamothi cianda thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 7. Kũigia mahĩndĩ, tũigua mahĩndĩ magambaka. Gũkũ gwa Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Mami nĩkandwaririe ndĩkonaga mena mani ngaita maithori. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩra nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni ũhũthũ. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku wehotanĩra nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wĩgĩre mweke mũharĩ mĩekene ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# uthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. We, mimi naenda kwa dhahabu kuchukua loan ni bainduthi yangu. We, nataka pesa ya kujenga kibanda yangu. Na mimi nataka pesa nilipe mtoto wangu school fees. Nataka pesa niongeze stock. Manzi logbook yangu itanisimamia nichukue nayo loan.
pia sisi mama wa chama tunapewa loan na dhahabu, twendeni. Na mimi nitachukua loan na title deed yangu. Dhahabu, mikopo rahisi kwa kila mtu. Malipo ni nafuu Dhahabu Microfinance Bank. Upgrade life yako leo na Dhahabu Microfinance Bank. Mohoro maria maratukinyira ni ati mirurungano ni yumirite bururi-ini wothe tondu ng'ombe, mburi, thamaki na nguku ni irenda iheo kihoto giacio na njira ya gucokio haria ciagiriire thani-ini ciothe bururi-ini. Mirurungano iyo iretwo mirurungano ya gitoero yumirite tondu micii miingi thiini wa Kenya ni iraruga ngima muno igicokagiria ngatho mucamo mwega wa mutu wa Tupike Sifted Maize Meal. No korwo ni nie ukuragia ingiuga ni mukumenyera geria kuruga mutu uyu wina cama wa Tupike Sifted Maize Meal tondu ni uronekana hakuhi nawe riu. Ngima ni Tupike. Utari wa muciari ni urabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Dhahabu Microfinance Bank riu ni mokite na mururumo munene wa gukwamura wewe na bata wa mbeca. Araniria na Dhahabu Microfinance Bank mothi kuhitukira 0727 880880. Ningĩ no cera wabici-inĩ ciao haria Reliance Park, Kamakis Bypass, kung'ethanĩra na mukawa wa Green Spot. Dhahabu Microfinance Bank. Alright, tunasafara ya tukarania shesheni ya Kameme TV muthugino wa rwere umuthi muthenya wa sato ya tariki 15 mwezi wa Julai mwaka wa 2023 tafara ya tukende keno. By the way, shesheni ya Kameme TV tukina besha shigigiri magana matano kuri adwere shigigiri magana matatu kuri rigana kuri adwana na bonus ya shigigiri komi kuri adatu. Thini wa paybill number ya 137171 137171 account tukede mwake na amount ya shilingi mirongo kenda na kenda nicio 99 bob peke yake muthenya wa muthe akimuthenya wa saturi maundu maku makoma sete wikire ruto atia wezesha pochi na best now weka ogwo wike shilingi mirongo kenda na kenda na paybill number ni 137171 account kede mwake amount ya shilingi mirongo kenda na kenda wezesha pochi na best now. Saturday yaku yagire wega na irekire wega paybill number 137171 account ya mwake amount 99 bob rikana kama keria ya maiti matatu weka ogwo chance ya kuwabesha ikirigo. Tena kazi ino chance ni ya Kameme. Yo moikarani onguana tokorehe orimo tuthome hamwe na ninge tuhike hamwe turithie hamwe na ninge twarahie hamwe ninge tuithokie na ninge ihingirwo hamwe. Nitoikaranie tutindeke ngari ya maisha, nitoikaranie tutindeke ngari ya maisha, nitoikaranie tutindeke ngari ya maisha. Tutindeke emotorere Alright, tunasafara ya tukarania shesheni ya Kameme TV muthugino wa rwere umuthi muthenya wa sato ya tariki 15 mwezi wa Julai mwaka wa 2023
2023 tafarra ya tukende ke no by the way shanine ya Kameme TV tukina besha shigigiri magana matano kuri adwere shigigiri magana matatu kuri adwana kuri adwana na bonus ya shigigiri komi kuri adatu thini wa pay number ya 137171 137171 account tukede mwake na amount tukede shirigi mirogo kire na keda nisho 99 Bob peke yake mthenya wa muthe akimthenya wa saturi maundu maku mako makiri sete weke ruto atia wezesha pochi na best now weko ogwo weke shirigi mirongo na keda na pebi namba ni 137171 account kede mwakei amount ya shirigi mirongo na keda wezesha pochi na best now Saturday yaku yagiro wega na ilikiro wega pebi number 137171 account ya mwakei amount 99 Bob rikana kama keria ya maiti matatu weko ogwo chance ya kuwabesha ikirigo tena kazi ino chance ni ya Kameme. Mwalili atena mwiretu wa wera. Mwiretu wa wera ni areretwa neta wo mu. Woretha mwalili acia. Lakini ndurare ho tukiaria. Kana ni urahingitwo matu? Ni ndiraiguire. Ndera kumenya uria mukiarĩtie. Angĩkorwo ni uraiguire githĩ ndwetigire turarĩrĩirie. Ni sawa. Ndirenda unjire tondu ni gukunda gutha mundu ndikageri kuria ukiuria. Uragutha u. Mubi uyu. Itega ni mubi wa Samido kana ni mubi uria ubaga nyunguni. Ni tamakani ndiwe niki kiuru nawe. Ndiwe bara ici ciothe cirauma kuni ndikwenda mikosi. Ndukwenda mikosi. Ndukwenda mikosi atiguo. Na riu tamakani ukuma. Uthie hau nja ukanegenere ho. To riu ni gutuma mwana wakwa aremwo ni gukoma. Reke aremwo ni gukoma nirire nginya mubi amenye guku ni kuri mwana okire arute wira uria amurehire guku. Ti okire. Wenda gutu andokirite. Taigwa ndauga atia? Ni? Ari atoro ona saida rugete na ndera guthie tauni. Ate tauni. Rosi ni ruothe tauni wathi gwika ate andu ri wira. Tagira bonathi. To ni ragire mugunda wa kahua kana macani. Waheta ni ngwira ndi mundu indo. Na ndi mundu wa maundu maingi muno. Na ni ngwire ucio gukoma anjerithagiria guku ni aguthukie plans yakwa. Ucio no hituke nake uru muno. Tugio kamera ndamwe ndagika ithano okire. Angiko saido hete nginya thaa ici ri. Of course ni ndogucererwo. Mobi! Yo! Yani nduri urokira. Ni ndokira. Nezi ni thaa cigana. Ndirorete. Coka na guku. Tinde haha wanangite mathaa. Niki urenda gutuhitiria? Ni sorry wahito ndigocokera. Ni tuthia wira thaa cigana? 3:30. Na thaa ici ni thaa cigana riu? Ndirorete. Ni sorry. Riu nginya maitho ndwithambite. Riu niki ureka? Kuruga cai. Urugange na ihenya tutanathie. No igua. Na riri twike ria mwisho. Ni sawa. Na tuthie ugethambe maitho macio. Ni sorry. Maniki kiuruna muiretu uyu. Yani arenda twanjani muthenya wa mbere na manegene. Na riu ri ngumwika atia? Tondu ndirenda twanjani na ngia njuru anderere mwana uru. Yet ni aratuhitiria gwika atia? We. Gathoni utigetie kitu kigucererwo ma. Ni ndikitie kwihariria tiri undu ndigeti ni wahito njetereire ahe lift. Yani gathoni urenda gucererwo ni undu wa wahito shwani. Na hindi ya wahito na mwana ekuga ni mwana ekurumbuyagia. We kuga we na ki? Joki. Totiracererwo uki wahito ni fast driver. Tuthie we ona kabangu gurire cai town. Wait a minute. You say what? Ati we get there? Ati we get there? What a miracle. Eka guaga atia we. Riu miracle na kuguranira cai ciokanira ku. Okay, Joki, ngua iburi umuthe tondu ndona ta gukura kana ni turathi kana tutirathi. Sawa, umuthe ndanya cai wa Joki sawa, ni turathi. No itanamba guthie reke nyambe njarie na mubi tondu hena maundu ndona ta mategũthie wega. Tuthii ni gutiga kioririo ni wahito. Hatire na theno no gwo wahito no ikwarie nake. No riu ri umenya mubi ni ithu tumwandikite ithuothe na twagirwo o mundu arie nake. Ni ndirake mwariririe kinyambe ndimukurire maitho menya rutaga wira ati. Joki, maundu methie meiganiriire ri ni guguthuka. Ni reke njarie nake hakwa maundu matigathuke haga acoka amene kana auge ni ndamuhitirie. Ri agakumenera ki no gukorwo kimwira ma.
Eto ni ndaregire kumwira tene agarure haria hagirwo ni kugarurirwo haria hititie. Ima wega to ni wendete gukenia andu ni tanaga ni umakagia. Okay, ti gukenia andu. Ni haria nyendete kuiga thayo. Ukiwe ni ndi barothi wa thayo. We sa basi barothi wa thayo. Yega getuthi. Sana kejari na Casey. Ke koragwa ndirakwira sai tuhundu tware tira ko mweteo. Mopi. Mohoro. Ni mwega muno gathoni. Ohana ate. Rutire na waguru ni hindi ndenda kuruga cai. Na wacererwo niki? Ona niguo ndakorwo ndera wahito ndinaririkana kuongerera volume ya aramu. Na niki kiuru? Haya, muthenya ungiri useti aramu iyo yaku wega ndukahitie. Ni ngumithondeka. Ni sorry ni kuhitia. Haya, ni sawa, hatiri na thina. Thina ni kucokera ihitia niguo? Thengio ni kunielewa. Okay, na ni uri namba ya wahito? Asa. Nwagiro umwitie nigetha in case of anything mwana akorwo ni arabatara nduri umwire. Ndigo kehorera mwarie nake. Onengere. Tutitinda hamwe. Tondu mutirutaga hamwe. Asa tukoragwo na mundu wira wake. Nie njugaga tondu muikaraga hamwe murutaga wira kundu kumwe. Twi mundu wira ngurani. Uri ajoki ni arathie wira? No ucio akoragwo freelance. Sawa kindi murehere cai. Na hiyo hei. Aya, ndesi ate ni uthire? Thie undige. Nagithe njoki ndanjira ni murathiania. Ai, ni ndirathiania na njoki ukonda ndihira fea utire ku ndirathi. Sawa basi. Kireke njoe kindu ndirenda tuthie. Sawa. Ona saini kurehwo rarehwo wirindi. Ngai ehe we ni ndikuhota kweterera ni ngucererwo. Ai, kunywa cai ndagika 5 tuthiete. We ehe ni ndina board meeting umuthi. Na ndirenda tuikanie twara maitho na HR. Haya ni sawa kiume tuthi. No cai uga ati uhoro waguo. Ndigukinywa wira-ini. Okay, sawa basi kana riri. Kana tokuwe. Ngai, mwire tutawe kuane na cai. Okay, togethi. Alright, tunatafara yatuikarania ceceni ya Kameme TV muthugino wa rwere umuthi muthenya wa sato ya tariki 15 mwezi wa Julai mwaka wa 2023 tafara yatuikanda keno by the way ceceni ya Kameme TV tukina besha shilingi 500 kuri ndwere shilingi 300 kuri rigana kuri ndwana na bonus ya shilingi 10 kuri 3 thini wa paybill number ya 137171 137171 account ya Kedemo K na amount ya shilingi 90 na keda nisho 99 Bob peke yake muthenya wa muthe akimuthenya wa saturi maundu maku kama sete weke ruto atia wezesha pochi na best now weka ogwo weke shilingi 90 na pebi namba ni 137171 account ya Kedemo K amount ya shilingi 90 wezesha pochi na best now Saturday yaku yagira wega na irekira wega bill number 137171 account ya Mwake amount 99 Bob rikana kama keria ya maiti matatu weko ogwo chance ya kuwabesha ikrigo tena kazi ino chance ni ya Kameme. Kameme TV tugutwikanagiria nduma nigetha wone utheri. Wirori wa Kameme TV ruga kunyita ugeni tuthie na mbere na tafarira yitu ya muthenya wa umuthi na tondu gutire mundu turagia iru akahoya thina kuro ni kuongorereirwo ni maundu maya mothe nikio Kameme TV tutamburukagia guoko gwatha tugakunengera kiande gitu ukaririra ho ukeiturura na ithuĩ tukagia na ihinda rĩa gukugiria maithori kiria gikurituheire tukahota gukwaura murigo wa thina ona wa meciria ni gucokia ngatho na njuge Ngai amarathime niguo kogwatha o muthenya wa Jumamothi ciehanda thaa 2 cia utuku muthe Kiengei guka wa Nairobi agakunengereria kiande giake ukaririra ho na ndona kugira nyumba yakwa nokaiga aje kilo nokehingo niko gitigarite niguo kogwatha na Kameme
Kameme TV. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Looking for quality tuition for your child? Mwalimu Plus Online Tuition offers an interactive learning experience. Grade 1 to Class 8 learners are taught by expert teachers live on video. For only 120 Kenya shillings per class, your child gets to experience the best online education. Don't be left behind. Download Mwalimu Plus app and start learning. Geria kuruga mutu uyu wina cama wa tupike sifted maize meal tondu ni uronekana hakuhi nawe riu. Ngima ni tupike. Alright, tunatafara ya tuikarania sheshenine ya Kameme TV muthugino wa rwere umuthi muthenya wa sato ya tariki 15 mwezi wa Julai mwaka wa 2023 tafara ya tuikande keno. By the way, sheshenine ya Kameme TV tukina besha shilingi 500 kura dwere shilingi 300 kura digana kura dwana na bonus ya shilingi 10 kura datu. Then you are pay bill number ya 137171 137171 account rekede mwake na amount ya shilingi 79 nisho 99 Bob peke yake mthenya wa mothe akimthenya wa saturi maundu maku mako makiri sete wike ruto atia wezesha pochi na best now weko ogwo wike shilingi 79 na pebi namba ni 137171 account kede mwake amount ya shilingi 79 wezesha pochi na best now Saturday yaku yagire wega na ile wega bill number 137171 account ya mwake amount 99 Bob rikana thaka makiria ya maiti matatu weko ogwo chance ya kuwabesha ikirigo tena kazi ino chance ni ya Kameme. Yo moikarani onguana tokorehe orimo tuthome hamwe na ninge tuhike hamwe turithie hamwe. Niye kwa jose mwenye tunamhaka gugurega musara. Boki murengera ki. Hali ndake tutuke tutokunywa breakfast hotel. Hii twake takunywa ndio batulihite mundu wako tunugira. Hiyo utafunika hiyo. Deke guire. Usio mwenye tunamhaka gufuta. Wa mufuta wake. Hata hida kitu majuke kuruta huko kunywa breakfast. Musi agitakuruga sai. Gorie kai waturu ni gwishiragi ni ka luxury. Ndigo turo ni kada fudera kumufutia daisi. We. Utigane nake. Egide ndakwira wega thimu yake yuma silent. Kotira gutake na. Kuthi ha kopi ko hana katura muthaitha ri niguo tukumunania no menye ti wega. We asa. Ndukamuige ogwo uru no mene wora ndorera mwana wakwa aje kumwika uru gwika atia nyondo watuma undu tunini waito kwa kunywa breakfast musie tukatunywa hoteli ka unika undu kanini tikanini and then boy reke madi mwereke ukioro ni kiega gai inya mundu akikiriganirwo ni kioro wari ambie gwika maundu maki we maundu tamariku Kainye na inywe taru mundu angigethie aingire thimu-ini yake online ambi guthoma gatheti nawe gai tigai gukorwo guo no menya waingira kioro kiria magitherete kina kaundu ga kutuma o relax hakiri kamunungo kega ukaigwa matawi London nginya ni gwethana na urio thambagia kiu kioro ndimuhoye kiria thabuni ucio mahuthiraga tuthie tuthambagia naguo gwitu riu muthambirio no kwanyu Nikiri tukigura kama ginya le nyanya. Ginya sai ndakiruga. Ucio na ndai kumwikirira thabuni sai. We joki. Tugakie mwaki no tige ngui.
Niki kirathi na mbere haha? Arauga ati arenda kunyihiria mubi musara. Eni. Niki? Mondo arara atoma tutikanywe sai muci. Tuke tunywe breakfast hoteli-ini. No ithe tiguo kwendaga ithe tiyo twirire. Na ithe ndiakwira. Nona koguo tigane na mubi. He. Enewe, we Njoki tatiga bara icio wina cio wahito. Cia ndo nie kwanja tiga gwo murahana hata turabicana na inywe. No ndi murenga musara uria ni ndi muneaga ngamune we nuthu. Ndugatice kumurenga musara we. Tutikona. Ndigakone we nuthu we waturongerere. We, ni manegene mama nyugia mato majage appetite na negugukite ndi hariri ni tuthi wahito. Ina nyua. Ne thenge mo Njoki. Ka breakfast ka makega. Na musuke mutigakiurero. Tuirwo niki? Tondu ngumwirete atiriri umuthi ugete ni atugurira ranji kana irio ri ni gukura riu tikirahigwa guo. Thank you. Tubigatoni. Sawa, thank you. Njoki. Bye. Nikuona mwa. Iya. Kawaturo ni kuwani ka luxury. Ti luxury no kwenda tena kumusudithia hata fusi. No ngine ndakwira wega ni ndimo yuma silent. Muohere ngarere. Ha ndira ndimo silent. Ndona. Kumulania kumekuona alitu ya makinana. Andi wega toni yale tumenyera. Wewe asa. Asa. Ndukamuige uguo uru. No mene urandorera mwana wakwa. Kwaga kunywa breakfast nyumba tuke tunywe hoteli ni undu wa mundu. Eka undu kani? Tikani. Alafu we. Dimwe. Hayo kwa kudanya ndani tukitoka kahora. Hai. Watu wangu. Ekidume kio kioro ni kiega. Nginya mundu aigua tangika ngwambi gwika undu. Maundu tamariku. Kai nie na inywe. Taru mundu angigithie aingire thimu-ini yake online ambi guthoma ngathiti. Nawe. Gai. Tigai gukorwo uguo. No menya waingira kioro kiri magitherete kina kaundu ga gutuma o relax hakiri kamunungo kega ukaigua matawe London. Nginya ni ngwathana na uria uthambagia kiu kioro ndimuhoye kiria thabuni ucio mahuthiraga tuthi tuthambagia naguo. Tuige gwitu tuthambagirio nu. Kile tukiukira kwa magi gokira na thaa inyanya kinya saa igetingiruga mugakora murugirwo cai na mathabuni muwera kumurehera. We Njoki. Tugakie mwaki nutige ngui. Niki kirathi na mbere haha? Arauga ati arenda kunyihiria mubi musara. Yeni. Niki? Nduraturwo guka kuririo hoteli handu horia mucina ni wandikite mundu wa gukurugira muci. No ithe tiguo kwenda ithe tiyo twirire. Na ithe ndiakwira. Nona koguo tigane na mubi. We, ndio turabicana na inywe ki na nie kumurenga musara uria ndimuneaga. Ewe nuthu. Ndugatice kumurenga musara we. Ine tindiramuhe mbeca ciakwa gukune cie nuthu. We waigua nduramiguira tha muno na niuraigua tunditwo ri ni ukumuongerera cia iguru. We, ni manegene mama nyukinya mato majage appetite na negugukite ndi hariri ni tuthi wahito. Ina nyua. Ne thenge muno Njoki. Heka ngi matigakiurirwo mothe niguo gukiuraga. Rakiurirwo niki? Tondu ngumwirite umuthi ndiretekia ni uratugurira ati irio tauni umuthi no nginya gukura. Niangeria. Ni kuria murathi. Kinyuire no tondu ndina kimenyua no athukiria mundu wako. Ni kuria muthie we. Thank you. Waiter. Oka, dera gifuyu. Dera gifuyu. Eno DJ mutigira na ndemere. Sinini kera gifuyu. Ta oke oje sulirie mari maya. Oka. Ekaka. Sine besa nyingi muna gutigira. Gathoni, waheto. Waheto. Gathoni. Kaya maji. Waheto. Gathoni. Kai ni magithie na matinanywa cai. Umara ningira uwiro wothe arute. Nikirawo.
Ugaga Thoni. Kayari keke nawe wahito. Sorry, hatire. Tari mawira hada kwa jige iroha ha mafailo magana. Files yake. Sia mathafu expenditure. Pole muno. Nani ndakora wira muingi wira-ini gwitu no ni ukiwe ni menyerete. Ni ndiraruta wira wa futa ni wira mwikitaki. Ugwika atia na ni wira ma. Ni ndigwetikira maguyo go marenda kukuwa. Taruta wira wa hito ni we ni andu ingi muno marabatario ni wira ta ucio uraruta na matire. Gathoni angikorwo mahe phrase ihuthagirwo uruma niyo uyu wira hichara ndehera haha ri ni njweni wake na githe ti mutumia tanie ni ekundambura wahito tatiga meciria macio winamo korona ngiciria atia ori urenda kumwira itatigana nake mucari ungi ndamwagaga ni ndikumukiririria ni angua uru riu tareke ngutige urute wira ndukagwatie mucari ucio waku okuga atukihurira ona niwe kaega ni kundirikania mubi ni agwetirie namba ya thimu asa takimuhurire ni undu ungibatara kumenyithio undu wothe wigie mwana ndukamwage sawa ni thengi muno mani ni kio ungenagia ko wibangite namba ni ndagutumira sawa tida wega Hello, Bobby, ni wahito? Kai muthire mutanywete cai. Turi tugucererwo. Mwana hana atia? Ari otoro ndari arokira. Okay. Riu wabatara kindu uhurire. Sawa. Ni sorry ni undu wa kumuhitiria umuthi. Baka ndugacokere ringi. Bye. Ni huo ndio ndio. At least. Nimo kumenya ndizi tawo wahito na dihaka wa mashuru. Hello, Wahito speaking. Good day. Manager. Hello, guy, manager. Yo moikarani onguona tokurehe orimu tuthome hamwe na ninge tuhike hamwe turithie hamwe Right, tunatafarra yatuikanita na mudogo wetu Edith Jerry Kenodia. Edith Jerry adi Mohoro by the thini wa PB number 137171 account ekra mwake amount ekra 99 bob wezesha pochi na best now. Edith adi Mohoro kirgi confirm na wekano na best yaku kumasha chanine ya Kameme TV tafaraine ya tuikaranie Edith Jerry Kenodia 0740 ikakiriki na 821 Edith adi by the way niletana tadwa mahire confirm na wekano besha Edith Jerry Kenodia adi mukia mami confirm na kanona besha. Yes, they know PB number 137171 account de mwake amount 99 bob mdhenye wa mudhu wa Saturday kana super sato Edith Jerry wake ndo na adu by the way na adimo na ngumudha chini ya maji make sure ndani yanake na ikofuna na besha shake shiri gigiri magana matano besha fari na Edith adaka maitanga na adaka matano by the way adaka matano yes matano madaka Edith Jerry Kenodia na adimo na ngumudha chini ya maji. Yes, then wa PB number ya 137171 account mwake amount 99 bob datigia hautani
ni anana muthenya wa mothe. By the way, umwe wa shilingi 5,000, atatu a shilingi 10,000 bonus, na angi ana bado a shilingi 300. Yes, they knew a paybill number ya 13 721 account weke demo ke ya amount ya shilingi 29 wezesha pochi na best now ngedho hotane ndakama kiria ya maita matatu peke yake. Draw shiga dashi ka harithatu etigetie dakika 10 kuga thaiga dakika 50 gwika draw shiga stigarite gwa kunagaria besha Kameme muthenya wa mothe wa Saturday iko yagariro wega juma mothe yako iko kire sete shimanie thithatu tigetie dakika 10 tuke draw stigarite inyanya. Santa sana. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no uge ni kuhutia mundu thigino ya mundu. Kumenyeka thina wa higo tigekuo. Andu makoragwo mena perception ya TB ni gikorora. TB hatire kega gitagihutia ni TB. Tanuka irio icio wega utanameria. Tiga mukoroko. Tafuna chakula. Ni kuri murimu witagwo broken heart syndrome. Hala andu aria mena cancer ya mahuri 85% ni undu wa thigara. To nginya rĩrĩa ũrwarire waigwo gĩtanda-inĩ no uke for prevention, it is better than cure. Nikio tuga andu ni magwo no korwo makimenya magithia check up even at least once a year wathi check up karorwo. Ni tukwaria horo ungirigitwo atia ungiteithikira ha ni undu wa kuramata ugima mwega wa mwiri nyitanagira nani wa Gicua Kariuki muthenya wa kiumia thinashara nginyagia themwe cia hwaini haha thiini wa tabarira ya riri na ugima Kameme TV muthegi wa ruriri. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee ufahamu wako mwenyewe. Katika njia zako zote mtambue, naye atazielekeza njia zako. Mithali sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 6. Ili kuset Mtumaini Bwana kama skiza tune yako, dial *811 *618#. Utari wa muciari ni urafatarania tabarira-ini ino. Dhahabu Microfinance Bank riu ni mokite na mururumo munene wa gukwamura wewe na bata wa besha. Araniria na Dhahabu Microfinance Bank mothi kuhitukira 0727 880880. Ningĩ no share wabici-inĩ ciao haria Reliance Park, Kamakis Bypass, kung'ethanĩra na mukawa wa Green Spots. Wiragwo mitheko ni ndawa na kĩo gĩkeno nĩkĩo gĩthakaragia mũtũrĩre. Kameme TV tugikurehera Kiengei Live. Wewe ndo ndĩranyitanie Ore gwĩra hau nĩke mũnyiginyigi. Ũrauga atĩ na nĩndaigua iru rĩakeka. O muthenya wa Jumamothi thaa 2 cia utuku naguo kiumia ciehanda thaa 1:30 semania na muthe Kiengei guka wa Nairobi. Wa Kameme TV, how are you? Magikwegeka ucoke ucemanie na aini aitu gothi na aria mareyukiriria iheo citu ona njamba cia ugikuyu tabarira-ini ya Kiengei Live. Naguo muthenya wa Jumamothi tukanyitana tugeka ciiko cia tha tugathakariria mundu muturire ni guku gwa Kameme TV na muthe Kiengei thiini wa Kiengei Live. Wow, mwirori wa Kameme TV, how are you? Gakunyita ugeni hwaini wa umuthi na ngihoka no atinda thayo. Ngai ni akumenyerera na Ngai ni aguikaria muthenya wa umuthi ona kiumia giki giothe. Ngai ni akurorete gacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu we ukoretwo uthiete na mbere na kwirorera tabarira eno ugatuika uteithio wayo na makiria ukanyitanagira hamwe na andu aria mokaga haha
mafataire kana mena ikaya ukamanengereria kiande kiao giatha nigetha marireho. Tutikoretwo hamwe na inyuĩ ta ciumia igĩrĩ ũguo nĩ amu nĩ ngoretwo na karũtha kanini o maica maya makĩhanĩkĩire o kaũndũ kega na niĩ ngagĩkorwo thiĩte gũikĩria no ngenda gũcokeria ngatho Mr Wonderful Karangũ wa Mũraya ũrĩa ũranyitĩrĩire ciumia icio igĩrĩ itararĩ kuo na rĩu I am back like I never left the show. Njĩtagwo guka wa Nairobi ngakũgeithia kuma Kĩrĩnyaga Kĩrĩmbirũirũ kĩa Njahĩ Ngong'u Mutamburuko wa Nyandarua kũu guothe Mũgĩkũyũ Mũembu Mũkĩrĩnyaga Mũtharaka acio othe nĩ Agĩkũyũ na nĩ maiguaga rũthiomi rũrũ ndĩraria na nĩkĩo ngwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya kũnyihia hwaĩ kĩande gĩatha na guka wanyu wa Nairobi. Nĩ ngacokeria ngatho the Kengei Live Diaspora Family arĩa makoragwo mabũrũri ma nanja nĩ meroragĩra tabarĩra ĩno na makĩria magatũnyitĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa tũbataire gũkorwo tũkĩhoya ũteithio tabarĩra-inĩ ĩno na nĩ matondũ mũheani ndagaga na mũheani ndanogaga nĩ mũtũmĩte tabarĩra ĩno ĩgakorwo ĩrĩ ya mwanya mũno mĩaka rĩu ĩrathiĩ kũhinga mĩaka ĩyo 7 tũkoretwo twĩ hamwe na inyuĩ tũgĩteithia andũ aitũ na gũcenjia mĩtũrĩre na makĩria kũnyitĩrĩra bamĩrĩ iria itarĩ hinya nĩ amu Gĩkũyũ oigire wagi ndũmenanagĩrwo na kwaga ti ũru na nĩ ciaraga ũru ona mwene amĩikairie oro hau na tondũ ti wendi wa mũndũ gũkorwo arĩ na ndwari kana wendi wa mũndũ gũkorwo agĩkorwo na moritũ nĩ gwĩkora mũndũ ekoraga o ũrĩa nawe ũtekorete nĩ mĩnyaka ndĩhanaine na maũndũ matiganaine na nĩkĩo rĩu ndĩrenda gũkũnyita ũgeni tũigue rũgano rwa mũthenya wa ũmũthĩ rũgano rwa mwanya mũno rũrĩa ndĩrenda gũkũrehera mwĩroreri wa Kameme TV. Mwana wĩtagwo Quinta aciarĩirwo kũrĩa kaunti ya Kisii na mwana ũyũ arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 8 na aciarĩtwo nĩ mũtumia wĩtagwo Bria na rĩrĩa mwana ũyũ aciarirwo ta ciana iria ingĩona nyina akĩmũtiga kwao gĩcagi na agĩũka Nairobi nĩgetha athiĩ na mbere na gwethera ciana ciake nĩ amu nĩ nyina wa ciana 2 anao arĩa matigirwo marĩ anini nĩ nyina wao. Thutha wa gũtigwo nĩ nyina wao o magĩkĩona nĩ wega no ũkĩhũrana na mũtũrĩre na nĩkĩo okire Nairobi ĩno nĩgetha ethere ciana ciake no thutha wa gũtiga mwana gĩcagi nĩ acokire agĩtwo nĩ amu nĩ erirwo mwana wake nĩ ararwara kaingĩ. Rĩrĩa ũndũ ũcio acokire gũkora mwana wake arwarĩte mũrimũ wa mwanya mũrimũ ũtarĩ andũ aingĩ na nĩkĩo tũrenda kũmũteithĩrĩria nĩgetha ahote kũrigitithia kairĩtu gaka gake nĩ amu mwana ũyũ no ahone nĩ mbeca atarĩ ona 10 tondũ arutaga mawĩra ma wĩtungumania na makĩria akaruta mawĩra ma nyũmba. Rĩu ũmũthĩ ũyũ akĩrĩ haha ta Mũkenya ta mũndũ ona ta mũndũ ũbataire ũteithio nĩ tũkwaria na Gĩthweri tabarĩra ĩno kaingĩ ũguo waigua tũkĩaria na Gĩthweri nĩ tondũ ndangĩigua Gĩkũyũ nĩ amu thĩna to Mũgĩkũyũ ũkoraga mũndũ wothe wĩ mũhuro wa riũa nĩgetha ũgacokagĩria Ngai ngatho rĩrĩa we ũtarĩ na thĩna na rĩu tondũ akĩrĩ haha reke tũnyitanĩre nake tabarĩra-inĩ ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũgacenjie mũtambo na ndũkabenyenye ũigue rũgano rũrũ rwa mwanya. Bria, habari ya jioni? Poa sana. Uko salama? Niko poa. Aha. Nataka sasa nikupatie nafasi usalimie huyu mtazamaji anayekutazama, umwambie unaitwa nani, umezaliwa wapi, halafu tuendelee na show. Sawa. Na wazalimu amjambo katika jina la Yesu. Kwa majina wananiita Bilia Biaki Matara. Nimezaliwa katika Kisii County. Mimi ni Mkisii. Babangu anaitwa Charles Matara. Kwetu tumezaliwa watoto 3. Tuko wasichana wawili na kijana mmoja. Na kusomea kukua kwako kutoka uzaliwe ni Kisii hapa Nairobi ama hebu tuambie maisha yako umekuwa aje? Kusoma kwangu tangu nizaliwe nimesoma Kisii. Nimesoma Kisii. Hapo ndio maisha yangu ndio nimeanzia masomo. Nimesoma nikafika class 8, nikafanya mtihani. Kufanya mtihani mamangu alikuwa amesha kufa, sikuendelea na masomo. Nikakaa nyumbani kidogo.
Nikaamua sasa baada ya kukaa nyumbani wacha niende nijitafutie kazi, nikaenda kutafuta kazi ya nyumba. Nikafanya kazi ya nyumba, kufanya ya nyumba. Nikachoka na ya nyumba. Wakati nilichoka na ya nyumba nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani sasa nikapata niko na mimba ya mtoto wangu wa kwanza. Kwa hivyo uko na mtoto mwingine mkubwa? Niko na mtoto mkubwa. Ako darasa gani? Ako grade 6. Na huyo ako sawa? Ako sawa. Kabisa. Yeah. So after kupata mtoto ukakaa Kisii bado? After nilipata mtoi, kakaa Kisii tena kidogo. Tena nikaona wacha nitoke nitafutie mtoto wangu. Babangu hawezi kunitafutia kila kitu. Nikakuja, nikakaa Nairobi tena, nikatafuta kazi ya nyumba nikafanya, nikakaa, nikafanya, nikarudi ushago. Penye nilikaa nyumbani tena nikarudi tena Nairobi, nikakaa. Kukaa nikapata mwanaume, akanioa, alikuwa Mluya, alikuwa baba ya huyu mtoto. Yeah. So yeye mlikaa ama bado wako? Sasa wakati nilishika mimba, tulikaa na yeye. Wakati nilishika mimba, akasema anaenda kwao, akaenda kwao, akurudi, akaniacha Nairobi mimi peke yangu. Nikaona maisha imenikalia, nikarudi nyumbani. Wewe uko unajua kwa kina bwana yako? Sikuwa nimejua. Jua kwa amenionyesha. Nikarudi nyumbani kwa babangu. Babangu naye tu hakunifanya yoyote, akanikalipisa tu. Nikakaa, nikasaa mtoto ambaye anaitwa Quinta Mungare. Yeah. So wakati ulizaa Quinta ulikaa na yeye huko ama ulirudi na yeye Nairobi? Wakati nilizaa Quinta, nilikaa na yeye Kisii, nikakaa na yeye mpaka akatembea. Niliona mtoto ameanza kutembea, ameacha kunyonya, nikasema wacha babangu sasa alikuwa amesawa mama wa kambo. Nikasema wacha nimwachie mtoto niende kutafutia watoto wangu. Juju mkubwa amesa ingia shule. Naona. Nikasema wacha niende niwatafutie. Nikaenda, nikakuja nikafanya kazi. Nikapata kazi nikafanya. Sasa nikukaa wakaanza kunipigia simu. Mtoto ni mgonjwa. Kauliza mtoto ni mgonjwa, nikawatumia pesa. Ndio hiyo pesa nipelekea mtoto hospitali. Nikawatumia. Tena wiki mbili ikifika mtoto ni mgonjwa. Kauliza mtoto ni mgonjwa anasikia aje? Mtoto ni mgonjwa ako tu na maumivu na malaria. Sawa, tena ngawaambia ndio hiyo pesa. Peleka mtoto hosi. Sasa ilikuwa inafika sasa napata pesa ndio nasikia mtoto ni mgonjwa. Nikipata pesa ndio mtoto ni mgonjwa. Sasa kitu ikaniambia hapana, acha tu niende nione mtoto wangu. Kama ni mgonjwa ache nimpeleke hospitali. Sasa nikajitoa Nairobi, kaenda nyumbani kuona mtoto wangu. So wakati ulifika huko ulirudi na yeye? Wakati nilifika ndio nilipata mtoto wangu atembei. Sasa ndio hiyo sasa nikastuka. Napata mtoto atembei. Mtoto alikuwa anatembea, nikapata mtoto analia, ako chini, analia. Hii miguu imefura hapa. Sasa nipata miguu kwanza hapa ndio imeanza kufura. Mikono ilikuwa sawa. Sasa miguu ndio imefura. Nikauliza ni nini mbaya? Ati mtoto alianza sasa anatembea, akasema anasikia uchungu. Anasikia uchungu. Akisikia uchungu mtoto anaanza kufura. Anafura. Nikakaa. Papangu ni maskini. Kwenye hatuwezi. Kafikiria nikasema acha nimpeleke hospitali ya hapo kwetu inaitwa Nyamarambe. Nikampeleka hospitali, wakamwangalia, wakasema acha uleta mtoto tumfanyie massage. Kuna daktari mkubwa anakuja, aendelee amwangalie, tuone atamwambia acha tumtume. Mwirori wa Kameme TV, Biria athiĩ muciĩ na nĩ wega rĩrĩa werwo mwana waku ndĩraigua wega kũguthũkaga muciĩ rĩmwe nĩ wega. Rĩrĩa athire agĩkora mwana wetwaraga rĩu ndarathiĩ, mwana wathiaga wega rĩu akomete tĩri-inĩ no kĩrĩro na mbu. Nĩtũgũthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno twacoka gũikĩria hanini, no nĩgetha tũhote kũnyitĩrĩra mũtumia ũyũ nĩ ndĩrenda gũkũhe namba yake ya thimũ. Namba yake nĩ 0724 448793 0724 448793.
8793 wona watu ma M-Pesa ni ndo andu aria makoragwo na nja ugwikira ritwa Bria ni ritwa ria kuma hau wekiria wina kio teithia mutumia uyu wina thina ni amu ona gukorwo atekwaria taithwe kana uguo turaria thina nduri mundu ucaguraga. Paybill number ni ndo aria meguku bururi wa Kenya namba ukuhuthira 4089821 paybill number kuri andu matendaga namba yao igithio uguo na ringi paybill number ni guteithiriria muno uguthie thimu-ini yaku ikire 4089821 account ukwandika koi iyo ya QUI uguo ni kuga kwinta tukanyihia nigetha tukuhuthirie wira ukwandika QUI ucoke muigana wa mbeca ni kiria Ngai eguteithia tuhote guthondekithia mwana uyu wa mutumia uyu tondu mwana uyu na miaka 8 na mwana uyu ndarakura na ni thina uria agite thiini wa mwiri tugicokereria tuthie na mbere na kuigwa mwana ni atwarwo thibitari gwacoka guthie atia. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Nenda kuroraganie ngona tangariria nawe tigano hari tamenyete indo iria njega niriende tigano hari tamenyete indo iria njega niriende idhiria tadijo uresubukia. Hakikisha njia salama ya kutuma pesa. Ambao nakupa mara 400 pesa zako, hiyo ni shilingi 8,000 kila nusu saa. Kwa hiyo shilingi 20 na kulima popcorn machine hii hapa, na hiyo 100 kila Jumapili 500,000 Kenya shillings. Hiyo anasema 100 na kulima ile tuktuk imejaa bidhaa. Na tukiendelea hivi sita kwa draw. Ni kweli. Kila mtu ni mshindi ndani ya beba na tatua. Weka paybill number 150-150. Chagua nambari zako 3 za bahati kati ya 0 na 9 ukifuatanisha na neno KTV. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Welcome back mwirori wa Kameme TV. Tafanira ni kianda giatha na guka wanyu wa Nairobi tukinyihia hwai umuthe turaria na githweri ni amutafanira eno rireka ni ya mundu gwitwo Bria na mwana wake maumite kaunti ya Kisii na ni kwaciarire kana gaka karia gacokire gakigia thina. Mwana uyu ndakuraga, mwana uyu ciiga ciake cia mwiri ciakura irakura ciigonyete na nĩ njũĩ tũgĩthiathia mwerekereria wakwa wa mbica nĩ arĩ kũrehera wone mathĩna marĩa makorete kana gaka orona kena mĩaka 8 na gatithiaga gatikaraga thĩ. Mwana ũyũ atũire na ruo no kũrĩra na mami wao ndarĩ kĩng'oto ndarĩ kĩmwe na tũrakĩona nĩ wega tũcae hamwe nake tũmũrehe haha. Namba yake ya thimũ nĩ nyandĩke hau, inyuĩ mũrerorera mwĩ mabũrũri ma nanja na ni ukwenda kumuteithiriria ona inyuĩ arĩa mũkĩrĩ Kenya na ukwenda kuhuthira namba yake ya thimu, hihi namba ĩyo no ũmwĩrĩre ndagĩtarĩ ũrĩa ũngĩmũteithia thĩna ta ũyũ, kana akorwo wĩ ndagĩtarĩ na wĩ hau
wona thina toyu ugitwira ni thina tori kuna meguteithika atia na ihenya nigetha mwana uyu agiturire tugakiona rucio rwa mwana uyu. Namba yake ya thimu ni 0724 448793 na ni nyandike hau, nayo paybill number ni 489821. Account ukwandika kuiye orona yandikitwo hau ya QUI nigetha muigana wa mbeca ni ngoro yaku na wiheani waku uri ukuigwa Ngai akuiguirire tha nigetha tuteithie mwana uyu. Sasa Bria, umetoka nyumbani ukaamua kupeleka mtoto hospitali. Sasa ulimpeleka hospitali ya nyumbani? Yeah. Sasa nikampeleka hospitali ya nyumbani, inaitwa Nyamarambe. Nilipofika huko nikapata daktari. Wakampeleka, wakaniambia leta tumwangalie. Mwenye daktari mwenye alikuwa akasema mimi sio daktari mkubwa wa hii nini. Kuja tumfanye massage, lakini kuna daktari mkubwa atakuja. Tuendelee muangalie aone shida yake ni gani. Mimi nikaendelea kumpeleka massage, nikampeleka miezi 3. Kiongozi ya daktari walisema daktari alikuwa amesafiri, akikuja atamwangalia. Nikampeleka hiyo miezi. Sasa shida ni nikimpeleka massage mtoto anaendelea kuumia sana. Nikimpeleka hiyo massage mtoto sasa ndio analia uchungu, maumivu. Nikitoka usini nikifika kwa nyumba mtoto analia, amefura miguu, amefura. Sasa kidogo mkono ikaanza kugeuka. Nasema nimesikia mkono uchungu. Ananiita mami, nimesikia mkono uchungu. Musa uchungu wapi? Ananiambia hapa. Wapi? Hapa. Sasa mimi sikuwa najua ni nini. Ndio nikapata mtoto pole pole. Mtoto amefura, kufura, akaanza mkono ikarudi. Sasa akifura mikono inajikunja hivi. Na hii mikono yake usimama ama kushika kitu. Naye anasika tu kitu lakini si kitu mzito. Mandazi hivi na chakula unamwekea kwa meza, anachilisa tu pole pole. Sasa mikono yake inajikunja, inamea kama inajikunja. So mkono yake inakaa hivi. Sasa mikono yake ilifika ikageuka ikakuwa hivi. Inageuka peke yake? Iligeuka tu peke yake ikakuwa hivi. Na ikigeuka hapa ni katikati ya mkono, hakuna joint. Inakauka katikati. Inakauka tu hivi. Na ni mikono yote? Mikono yote. Mwirori wa Kameme TV ndorore mwana uyu thutha ruo ruria ruothe aiguire moko make na ciĩga ciake cia mwĩrĩ cianjirie gũkũra ihana ũũ, guoko gũkagarũrũka kwĩwika, guoko kũu gũikara. Rĩu hĩndĩ ĩyo mwana ũyũ nĩ atambũrũkĩtie guoko, ũguo ũrona nĩ kuga mwana ũyũ nĩ atambũrũkĩtie moko make makegonyera haha gatagatĩ na magũrũ make o taguo, hata mĩguĩ na magũrũ make o taguo makanjia kwĩgonya. Mwana ũyũ ndakũraga, na kũrĩa akũra mwana ũyũ unaona nĩ kũimba araimba mwena ũyũ na araimba mwĩrĩ ũcokete mwena ũyũ. Ngwĩciria ũngĩrora haha mwĩrori wa Kameme TV nĩ ũkuona mwana ũyũ arakũra arorete na mwena ũmwe ũũ, namo magũrũ makarora na kũrĩa, namo moko magakũra megonyete ũũ. Ũũ nĩguo mwana ũcio arakũra. Sasa wakati ulienda sasa wewe hukujua ni nini naendelea? Mimi sikujua ni nini. Sasa nikaongoja daktari akuje, kwenda wananiambia hajakuja. Sasa babangu akaniambia sasa utafanya aje? Itabidi utafute pesa. Tupeleke huyu mtoto hospitali nyingine. Ndio aenda angaliliwe, hata kama tukimpeleka hata tumpeleke hata ni Kenyatta tu aende angaliwe. Namwambia babangu sasa ndatoa wapi pesa sasa, hii hatuna pesa. Kamwambia sasa, akaniambia sasa wewe aenda tena utafute kazi, enda Nairobi tena utafute kazi, ufanye kazi, tupeleke huyu mtoto hospitali. Na sasa nikamuuliza utaweza kubali nikuachie huyu mtoto na hivi anya hata si mtoto anatembea, anakaa chini analala hapo. Kama hata mvua ikikuja kama hakuna mtu inamnyesea hapo utawezana? Nasema wewe enda tu tutajaribu penye tutaweza. So ukamwacha nyumbani? Nikamwacha nyumbani. Akiwa hivi sasa? Akiwa hivi. Nikakuja kutafuta pesa nimpeleka hospitali. Sasa nilipokuja kuna kazini yangu alikuwa hapa, nikamwambia nataka unitafutie kazi
nikuje nipate pesa nitafutie mtoto wangu nimpeleke hospitali. Nikakuja akaniambia kuna kazi ya hoteli, wewe kuja. Nikakuja. Nikafanya kazi ya hoteli. Nikutumana pesa nyumbani. Sasa nikaona hata nikifanya hii kazi ya hoteli kweli itaweza toza mtoto wangu nimpeleke hospitali. Nikakuwa tu na stress hapo saa huyu mtoto. Nikakaa. Kukaa hapo tu naendelea na hiyo kazi ya hoteli nilikuwa nalipo 200. Nilipo 200. Nakaa tu kwa nyumba na hiyo kazi ni yangu. Sasa ikafika wakati naendelea kazi nikapata tu mwanaume. Nikaachana na hiyo kazi akaniambia sasa mimi fanya nimekupenda si basi twende tukae na wewe. Nikamwambia sawa. Kuna shida. Lakini badala hajaniona nikamwambia mimi fanya niko hivi, kuna watoto wawili lakini mmoja ni mgonjwa. Akaniuliza ako mgonjwa aje. Unajua kuna stage yenye nitaweza kukuelezea mtoto hii ni mgonjwa. Hata nikikueleza huwezi jua kama mtoto ako hivi. Nikapigia babangu simu nikamwambia mimi sasa nimepata mwanaume na nimemuelezea mtoto wangu ni mgonjwa. Acha nione fanya ataniambia amesema sawa hakuna shida. Atakaa na mtoto. Sawa nikakuta nikakaa na huyu mwanaume nikakaa. Sasa ikabidi babangu akaniambia mtoto wangu si kama umepata mwanaume basi kuja mchukue huyu mtoto niondolee mzigo kidogo ukae na mtoto wako hapo. Sasa wewe ndio utajua mtoto atakuwa utamuosa aje anahitaji nini. Nikaenda nikamwambia nikafanya nieleza mwanaume nikamwambia babangu amesema nichukue mtoto hii. Nikamuelezea akaniambia sawa hakuna shida utaenda uchukue mtoto. Nikaenda nikachukua huyu mtoto. Kwenye nilimleta hata kwa yenyewe hivi. Hata ulikuwa unamwangalia hiyo wakati ulikuwa unalia. Si mtoto hata kwa gari watu walikuwa wanastuka ni mtoto mgani. Huyu umebeba. So hata alikuwa amegeuka. Nikafanya nini? Nikakuja tu akamwangalia. Akasema huyu ndio mtoto ulikuwa unaniambia. Niambia Kaniambia sasa tafanya aje? Nikamwambia huyu sasa ndio mtoto wangu. Nilikuwa nakuambia. Tukakaa tuko tu sawa. Hiyo wakati nimemletea akapenda huyu mtoto. Ndio alipata ni mtoto mwenye anaongea. Na huyu ni mtoto mwenye anapenda watoto wengine, anacheza na wao tu hata kama hapa mahali penye amelala, anacheza tu na wao. Hata watu wakampenda tu. Sasa ikafika mahali sasa kama aliona huyu mtoto ni akapiga nyumbani kwao simu akamwambia ameoa mtoto mama mwenye akona mtoto mwenye mlemavu analala kwa kiti si mwenye anatembea. Siku moja sasa yake akatutembelea akakuja akapata huyu mtoto wangu yuko kwa kiti akakuja akamwangalia akasema huyu ndio mtoto yuko na yeye. Wakati sasa alikuja akaenda amani ikakosa kwa nyumba. Sio huyu mtoto. Sasa natusiwa matusi sijui mimi siwezi lea mtoto mwenye sijui ni mlemavu mwenye atembei sijui. Sasa ngamuuliza si ulikubali mtoto utamlea? Sasa na ni kwa nini sasa tena umefika unakataa mtoto? Hata kwetu wamekataa wataki mtoto mwenye mimi siwezi yokaa na mtu mwenye ako na mtoto mlemavu. Mtoto mlemavu. Hivyo hata stili nimesema sika mimba yake. Usuri nikamsalia mtoto msichana. Sasa sasa niko na watoto 3. Wasichana. Sasa feja tena nimesema mtoto huyu sasa msichana, huyu mtoto akona miezi 8. Tuko na yeye hapo. Lakini yeye aliondoka. Sasa yeye alifika, sasa nimesema mtoto, sasa akaona gharama imekuwa mingi. Ya huyu na huyo wake. Mwingine na huyu mwenye ako shule. Huyo mwenye ako shule anaishi hapa ama nyumbani? Nakaa na yeye. Nilienda na yeye nikamleta. Sasa hata school fees akakataa kulipa. Sasa ni wewe unabeba mzigo yako peke yako? Sasa mimi ndio na pepa hii mzigo mimi peke yangu. Sasa nikaamua tu acha nipepe. Sasa wakati alienda nyumba hakuna, atalipa nyumba. Kuna kitu. Sasa yani mpaka nilikuwa nimesha kata tamaa. Wewe wa Kameme TV. Mundurume agikwenda ndari undu atangika. Agithunura ni akuhikia muiritu uyu
na akionania nĩ kwenda mwana no ndamenyaga mwana arwarĩte atĩa. Rĩrĩa mwana arehirwo na akĩona mwana ahana, mũndũrũme no mahinga akĩhũrire. Ithuĩ tũkĩrĩ andũ tũrĩ ahonoku nĩ twendete Kristo na nĩ tugaga mũndũ nĩ mũndũ na andũ othe nĩ maiganaine. Nĩ gũte tũgũte kĩũmbe gĩkĩ, nĩ gũtiganĩria tũgũtiganĩria mwana ũyũ. Mwana ũyũ no ta ũrĩa waku wĩ nyũmba ona kana ũrĩa wakwa wĩ nyũmba. No rĩu ngwĩciria mwĩroreri wa Kameme TV nĩ wona ũrĩa mwana ũyũ ahana. Rĩu guoko kũu ũrona ũguo nĩ gũtambũrũku, guoko kũu gũikarĩte ũguo nĩ gũtambũrũku. Mwana ũyũ arakũra ciĩga ciake igĩthiaga ũrĩa mwana atabatiĩ gũkũra, na nĩ moko merĩ na magũrũ marakũra ũguo. Na githĩ to twĩrutanĩrie tũteithie mũtumia ũyũ one kĩndũ, atware kana gake gakarigitwo. Na ndakũhe namba yake ya thimũ hau 0724 448793 0724 448793. Account ya paybill number ni 4089821 4089821. Account ũgwĩkĩra kiugo kiuro na hau kũi kana QUI nigetha mũigana wa mbeca iria ũkũhe mũtumia ũyũ anjie gũtwara kana gake thibitarĩ. Kana gaka narĩ gakĩrigitwo na tũmenye thĩna ũyũ ũrauma rĩ nĩ ũrĩkũ, tondũ mwana ũyũ ũngĩrora arakũra aimbĩte mwena ũyũ, ndarakũra magũrũ na ndarakũra gũkũ kũngĩ, araneneha o mwĩrĩ ũyũ. No tũrathiĩ na mbere na kũigua rũgano rwa kairĩtu gaka getagwo Quinta karĩa gaciarĩtwo nĩ mami wao ũyũ wĩtagwo Briana. Na mũthenya wa ũmũthĩ gwenda tu twĩnyereke ũrĩa twĩkaga tũteithie kairĩtu gaka na rĩ tuone kana ũtheri nĩ ũkuoneka na ũrĩa gũteithĩka, tondũ matirĩ kĩndũ, matirĩ ona kĩ. Na nĩkĩo ndakũhe namba ciao cia thimũ hau. Paybill number nĩ 4089821 4089821. Account ũkwandĩka QUI kũi ĩyo ya Q, ũcoke mũigana wa mbeca nĩ iria ũgwĩkĩra na iria Ngai egũkũhotithia na iria ũkuona nigetha tũteithie kana gaka. Namba ya thimũ ya mami wao nĩ ũndũ wa andũ arĩa menja wa bũrũri arĩa meĩtaga Kengei Live Diaspora Family. Namba ya Briana nĩ 0724 448793 na nĩ nyandĩke hau mpesa namba ĩkũrehe Bria. Na nĩ njũĩ andũ aya nĩ tũkũmacenjeria mũtũrĩre wao nigetha ona matũre mamenyete atĩ mũndũ nĩ mũndũ no matter kũrĩa oimĩte. Twĩna Janet, na Janet nĩwe watũreheire family ĩno kanitha-inĩ mabataire ũteithio. Na Janet ndĩrenda ũgeithie mwĩrori wa Kameme TV, no twĩre kwanyu nĩkũ na nĩkĩ wĩkaga? Mwĩrori wa Kameme harĩ njĩtagwo Janet Wangui na ndĩ mũtumia kana nyina wa twana tũtatũ, ndĩ single parent. Gwitũ mũciĩ nĩ Marirare, no njikaraga area ya Donholm kũrĩa ndutagĩra wĩra. Na kũu nĩ njikarĩte mĩaka ĩigana ũna, tondũ ndaikaraga tena kuma hau ngĩthama nĩ ũndũ after corona na as a single parent nĩgetha gũ sustain ciana. Ngĩthiĩ rĩu harĩa Biriha ikaraga o hau area tu ya Donholm, handũ hena raithi. Na nĩ ndĩrakena mũno gũkorwo ndĩ haha nĩ gũkorwo nĩ Biriha Ngai nĩ ekũmuonekanĩra na Ngai nĩ ekũmũhe hinya nigetha ĩtĩkie nĩ kũrĩ Ngai wa second chance. Tondũ Biriha rĩrĩa ndamũkorire harĩa twacemanirie nake kana ũrĩa ndamũmenyire situation ĩtarĩ njega, tondũ ndamũkorire akĩenda kwĩyũraga na akĩnjĩra ndeke tu o akue nigetha ciana ici itige kũrĩa thĩna, tondũ oneyũraga atige ciana ici nĩ igũkorwo ikĩrĩa thĩna. Rĩu amũkorire akĩenda kwĩyũraga na orage ciana? Na orage ciana. Ngĩmwĩra gũtirĩ ũndũ ta ũcio, ngĩmwĩra niĩ nĩ njĩtĩkĩtie Ngai na nĩ njũĩ Ngai nĩ ateithagia mũndũ. Na ngĩmwĩra no gũkorwo ona mwana ũyũ nĩwe destiny ya maica make. Na nĩguo ndamũheire hope na nĩ tũkoretwo tũgĩthianga nake, nĩ ngoretwo ngĩrũgama nake njĩra ciothe iria ingĩhota, tondũ ndamwĩrire niĩ ona kaba ciana ciakwa cingatwo cukuru, ta rĩu ndirĩhĩire ciana ciakwa cukuru last term na this term, nigetha hote kuona atĩ mwana ũyũ atũraga na ruo, atũraga anyuaga ndawa pain killers, na pain killers icio ũgakora ona irio peke yake matirona. Nĩ mahingĩirwo nyũmba nginya kũrĩa maikaraga thaa ici nĩ gũteithio mateithagio.
na nä ngoretwo ngä rå gama nake ngamwä nä njå Ngai no arä å ka na nä njå nä kå rä Ngai wa kerä tondå nä nyonete Ngai agä ka na akaruta må ndå handå tondå mwana å yå kå ringana na å rä a å ngä må rora kana kå ringana na å rä a bamä yao yamwä rä te mareke akue å gakora rä ngä mwana å yå nä wokamå ruta thä na-inä koguo nä ngenete må no nä gå korwo twä haha tondå nä njå kuma å må thä Biria nä ekå menya nä kå rä Ngai tutarĩrie maica marĩa kũringana na ũbuatĩte rũgano rwao na ũkageria kũrĩrĩria rĩu ũtũtarĩrie na gĩkũyũ tũkũnyita we wĩragwo atĩ ũhoro wa mwana ũyũ ũhoro wa mwana ũyũ ndageririe gũbuatĩrĩra tondũ rita rĩa mbere Biria hĩndĩ ĩrĩa ndamuonire ona ngĩmuona ndionete mwana no ndakorire rĩu akĩgucanĩrio nĩ andũ na andũ makĩnjĩra Janet ũka we nĩwe ũngĩteithia mũndũ ũyũ na ndamunyita guoko ta ndamwarĩrie kana ngĩmũria nĩkĩ thĩna nĩkĩ agĩkĩnjĩra ũrĩa na mathĩna gũtirĩ irio mũthuri nĩ aramũtigire ena kana kanini nĩ kana kanini mũno ona aronekana nginya gatambĩtie gũthiĩ ũkarora rĩu nĩ mwana ũyũ egũkua kana nĩ kana kau kanini ũgakora mũtumia ena mathĩna maingĩ mũno mũtumia ũyũ ndangĩthi wĩra tondũ rĩu ndangĩtiga ũrĩa na ndangĩkua ũyũ ndangĩhota gũkua ciana cia rĩu mwana ndarĩ ikara thĩ no athire akomio handũ koguo gũtirĩ ũndũ angĩhota na nĩ arucĩte hope biũ ndangĩgeria kũrĩrĩria kũmenya mwana ũyũ rĩ gũkinyĩte atĩa koguo ndathire nyũmba ngĩenda kũmenya mwana ũyũ rĩ ahana atĩa no rĩrĩa ndathire ndona mwana ũyũ ndambire gũita maithori tondũ ndietĩkire ũrĩa ndonire mwana ũyũ na ndamũkorire kwanza mũthenya ũcio ena ruo rũingĩ mũno tondũ ndanyuĩte ndawa ihinda iraihu na still matiarĩte koguo nĩ mwana nĩ mũhũtu na bado arĩ ona ruo rĩu ndabuatĩrĩra nĩguo anjĩrire ũrĩa aheirwo mwana ũyũ na ena kĩndũ mĩeri 11 mĩeri 11 nĩ anjĩtie gũkinyũkia na anjia gũkinyũkia nĩguo Birihonire nĩ ũndũ wa mathĩna tondũ nĩ tũĩ mĩciĩ ĩkoragwo na step mothers mostly ndũrĩ comfortable gũikara harĩa tondũ koma mwanyu muoyo eho nĩ egũhota gũkũigua tha na mũmanĩrĩrie no rĩu step mother na baba we haha na ti mwĩhoti na ũgakora rĩngĩ ona tiwe araria rĩu step mother nĩwe kuga rĩu Biriha akĩona aca handũ anjikare hatũgiane na mũtumia ũyũ kaba nyumagare thiĩ na nĩ amũthaithire atigwo na mwana no mamu wao step mother ndaregire atigirwo na mwana na Biriha agĩũka Nairobi no kũringana na ũrĩa rĩu ndabuatĩrĩire akĩnjĩra oka atũmaga ambia akerwo mwana nĩ mũrwaru no nĩ akĩria akĩrigwo mwana ũyũ mũrwaru kaĩ atahonaga akĩamua gũcoka kwao no rĩrĩa acokire ona akĩambire kũrĩra tondũ akorire mwana ndarathiĩ arakoma thĩ ndangĩrũgama ndangĩka no atigire mwana ũyũ agĩthiĩ rĩu hĩndĩ ĩrĩa atĩkire step ya gũtwara mwana thibitarĩ akorire mwana ũcio athire thibitarĩ ĩtarĩ improved yani dispensary ya hau hao ũgakora dispensary ya hau hao it's a sub hospital koguo mostly ndĩrĩ na facilities cia accommodate sickness ya mwana ũyũ na rĩrĩa aheirwo progress ya gũkorwo mwana ũyũ no ekirwo massage at least mone rĩngĩ monaga ta rĩngĩ mwana nĩ gũkũra kana rĩngĩ nĩ hapenaga makona rĩngĩ mamwĩka massage nĩ ekũgĩa hinya athiĩ no mwana ekwo massage handũ hahone nĩ kũrwara arwaraga makĩria akaimba magũrũ na akarara na ruo thikũ 2-3 mwana ũyũ arĩraga rĩu nyina nĩ ũndũ wako nĩ omĩrĩirie mĩeri 3 no nyina kuona mwana ũyũ nĩ gũthĩnĩka arathĩnĩka biũ rĩ amwire atige tondũ rĩu mwana ũyũ nĩ gũthĩnĩka akiuga reke eterere ndagĩtarĩ no ndagĩtarĩ ũcio ndokire na rĩrĩa gwatuĩkire rĩu magĩikara thĩ na baba wao magĩcia gũtuĩka rĩu mwana ũyũ no atwarirwo Nairobi no matirĩ mbia gũtiarĩ another option arĩa mũtige ũkethe wĩra wa nyũmba no karĩ onire mũndũrũme na mũndũrũme angĩgĩtĩkĩra na tondũ mũndũ wĩna thĩna ũngĩona handũ ũkũrĩra nĩho gũteng'era rĩ no gũteng'era ateng'erete nĩ amenyire mũndũrũme no kũmũte atekũmenya atĩrĩrĩ ona mũndũrũme no kũmũgeria thĩna-inĩ makĩria tondũ nĩ etirie ciana icio cierĩ agĩũka na oka akĩheo kana kangĩ no rĩrĩa bamĩrĩ ya mũndũrũme mamenyire nĩo manjirie rĩu kwĩra mũndũrũme ũcio ndangĩikara na mũtumia ũyũ tondũ ena kana nginya mũthenya ũmwe nĩ ndageririe kwaria na family one of the family member anjĩrire niĩ nderire mũtumia ũyũ na mũndũrũme ũyũ tondũ mwana ũyũ ona wamũrora rĩ ndangĩhona akĩnjĩra na kanua gake akĩnjĩra rekei mwana ũcio akue ũhoro ũcio nĩ wandurire mũno na nĩho ndamwire ngiuga ca no mũhaka ngomambe aconoke tondũ mwana ũyũ nĩ ekũhona tondũ nĩ kũrĩ Ngai tondũ ithuĩ ti ithuĩ tũtuanagĩra cira Ngai nĩwe mũtuanĩri cira na nĩho ndamwire ngiuga ngũthiĩ na mũtumia ũyũ nginya harĩa nganogera
nigetha nyone mwana uyu ni athie wega na aria maramuiraga na aria maramuiraga mwana akue magie na ushuhuda wa kumenya ati Ngai ni aheanaga kahinda kangi na Ngai ni yo ni ekwiyonithania thiini wa muturire wa mwana uyu tondu mwana uyu ni mugi mwana uyu na juzi riu ni njikarite nake kahinda ukona mamu ni amurutaga nginya kunyita karamu ndanginyita ihinda iraihu no ni eguthogotha kuguo there is hope that mwana uyu angituika treated no ahone kana ruo no ruthire na Ngai eyonithanie. Murori wa Kameme TV Janet ni kionereria kiega kia umundu tondu riria we akorire andu amena thina ndendire kumenya kwao niku maragia rugeriko maragia ruthiomi ruriku we onire amurehe na agiturehera kanitha-ini na niguo twahotire kugia na mweke wa gucemania na Bria nigetha tuhote kuona uria tuguteithia kana gake na tondu ni njokereirie ni twambiririe igarugendo na mwana uyu wake handu ha tumwirorere mutumia uyu agithinika na mwana wake arigao kaithi itari andu angi ega Ngai tumuonie handu ha ucio wamwirire mwana uyu arekwa kue kana meherere rekei ithuĩ tuteme itemi ria kunyitirira mwana uyu gwitwo Quinta na ninguhete namba ya thimu ya mami wao ni 0724 448793 na ninyandike hau 0724 448793 nayo paybill number aria mendete kuhuthira paybill number maiguaga ihuthu ni 4089821 4089821 account ukwandika ritwa koi iyo ya Q nigetha muigano wa mbeca ni ngoro yaku na wendi waku tugicokeria ndu wathi kunene tuke tuinikiriirie tabarira ino We cannot continue to bury our heads in the sand that we are exercising rights of demonstration when we are actually causing anarchy. Mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kuga thirikari ndĩgwĩtĩkĩria ngwatanĩro ya Azimio gũthĩra wĩyathi ũrĩa ũheanĩtwo nĩ gatiba gũtabania mĩrũrũngano ya gũthũkangia indo cia mũingĩ akiuga wĩyathi ũyũ nĩ ũrĩ ikĩro ciaguo. Mutongoria wa Azimio Raila Odinga kuga mirurungano ya kiumia giukite no igathie na mbere ona thengia wa mikana kuma kuri mwena wa thirikari. Ana keri kuma itura ria Kihio mwiri gutigwo na nguraro njuru thutha wa kiria kirikanite ni kuringwo mararingirwo ni ngari ya rangiri ya kambuni ya Del Monte magitwira ng'ombe mahuti barabara-ini iria twikanĩirie mũgũnda-inĩ ũyũ. Na nyitanĩra na gĩtau wa Wanjikũ agĩkũrehera riboti ya mwanya ya Margaret Jerry ũrĩa ũkoretwo agĩtungata nyoka kwa ihinda rĩa mĩaka 16. Moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu taikaoni kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita Kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi Rauda ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabira nya kibisa. Aberu chwadi. Mtoto kanafurahia.
ya mwanzo firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya Munyonyi, kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko, nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Tunakujia hivi karibuni mubashara kutoka studio zetu za Nairobi, na hii ni Dira ya Dunia iliyoboreshwa ili kufafanulia zaidi kuhusu dunia yako, itakayofikishwa kwako nami mtangazaji wako kinara Roncliffe Odit, na wewe ni sehemu ya safari yetu. Baki nasi. We, mimi naenda kwa dhahabu kuchukua loan ni bainduthi yangu. We! Nataka pesa ya kujenga kibanda yangu. Na mimi nataka pesa nilipe mtoto wangu school fees. Nataka pesa niongeze stock. Manzi, logbook yangu itanisimamia nichukue nayo loan. Pia sisi mama wa chama tunapewa loan na dhahabu, twendeni. Na mimi nitachukua loan na title deed yangu. Dhahabu, mikopo rahisi kwa kila mtu. Malipo ni nafuu Dhahabu Microfinance Bank. Upgrade life yako leo na Dhahabu Microfinance Bank. Geria kuruga mutu uyu wina cama wa tupike sifted maize meal tondu ni uronekana hakuhi nawe riu. Ngima ni tupike. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Nairobi is becoming a very dangerous place. Mimi nadhani hido ndio ilifanya brother yangu akauawa. Sasa hizi sina tuko nazo. Okay, basi si we are dead. Tell me where my money is and I'll make this quick and painless. Mnajua kuna mtu atatoka hapa kabla nione hiyo ganji eh? Hata afadhali tuichome. Nitakuangusha hapa hivi saa hii. Welcome back mwirori wa Kameme TV, na niguka turoka tuinekiririe tafarira ino ya Baby Quinta na mami wao Bilia na Good Samaritan uria wokire maica-ini ma andu aya, na niwakiigua mami wa kana ne aria auga kwao matiri kindu baba ndari kindu, na tondu mami wao ni akuire riu ni kwiyethera meethagira, na tondu mundu ni mundu thakame ni ri emwe kwaria no ko twaragia mwanya thina no umwe na no ukore mundu o bothe urenjirorera onani gutiri thina uyu mundu utangikora nigetha kana gaka kamya kenana wakiona na ndakuonia ciga cia mwana uyu cia mwiri uria irakura arakura uria gutabatie na miaka enana abati gukura mwana uthiete kuraihu muno na mwana ukimuraihu. Namba cia thimu ci hau, paybill number e hau 0724 niyo namba ya thimu 448793. Iyo niyo namba ya thimu ikuruta ritwa Biria, na ungithi haria M-Pesa paybill number no uteithie family ino wikire 4089821 4089821 account ukwandika ritwa kuiyo ya Q hau tatwira tiri tukinekereria wenwe watumire tumenye mutumia uyu na ciana ciake
nĩ mathĩna marĩkũ wonaga makĩgerera? Okay, mutumia ũyũ nĩ akoragwo na thĩna mũingĩ mũno tondũ kĩndũ kĩa mbere nĩ tena ngenge igĩrĩ na nĩ guoko kũmwe, ũgakora guoko gũkũ gũtirahota gwĩka ũndũ. Mutumia ũyũ nginya irio nĩ kũheo aheagwo na atangĩona mũndũ wa kũmũhe irio nĩ ikaraga nginya thikũ igĩrĩ. Ta rĩu hĩndĩ ndainũkĩte aikarire thikũ igĩrĩ ithatũ atarĩ ona gĩa kũrĩa. No athire hau njirani ahoetwo irio na none rĩu ena ciana ithatũ na nĩ woyo. Na harĩ ikaraga nĩ kũmũhoera twamũhoeire niĩ mwene ngĩthi ngĩaria na mutumia ũcio enyitĩrĩre tu handũ tũkĩiga matress thĩ at least ikare hau tũkore yani tũgĩetha tuone ũrĩa tũngĩhota kũmũteithia nĩgetha ahote kwĩrũgamĩrĩra. Ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa arĩ na mũthuri, hĩndĩ ĩrĩa maikaraga na mũthuri ũcio ithe wa kana kau kanini, nĩ ndonaga nĩ endagia mboga agakua kana kau na mũgongo na gaka gagaikaria handũ gĩtĩ-inĩ na nĩ ahotaga kwendia mboga. Koguo nĩ kũmaanisha atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ angĩona ũndũ angĩĩkĩra nĩ mũtumia wĩna kĩo na nĩ mũtumia ũĩ gwetha na nĩ mũciari ũramenya na ciana ciake akamenya atĩ no ahote kũrera ciana ciake no ateithĩke. Koguo ingĩũrio mutumia ũyũ kono one kaũndũ angĩhota kwĩĩkĩra no eke na kĩo tondũ nĩ nyonete. Ũngĩaria mwĩroreri wa Kameme TV ũngĩenda kwĩra rĩu tua nĩwe ũĩ thĩna wa mutumia ũyũ tondũ nĩwe mũikaraga nake na ciana ciake na nĩwe watũreheire, ũngĩtua kwĩra mwĩroreri wa Kameme TV ciugo kuma ngoro-inĩ yaku thĩinĩ ũngĩra mwĩroreri atĩ? Niĩ no njarie mũno ndĩnyihĩtie mũno na ndĩhoe mũno mwĩroreri wa Kameme o harĩa mũndũ o wothe o harĩa arĩ Ngai amũhutie tũhote kũrũgama na mutumia ũyũ tondũ warora maica ma mutumia ũyũ thĩna wake nĩ ruo rwa mwana ũyũ na maica make. Ko no tũhote gũteithia mwana ũyũ no ndĩhoe tu okorwo nĩ kũrĩ handũ ndagĩtarĩ ũngĩhota kũrora akorwo arĩ specialist wa ciana ahote kũrora mwana ũyũ amenyekane thĩna nĩ ũrĩkũ nĩgetha atritwo ruo rũthire na Ngai amũteithie kono nĩ ciĩga irũgame kana ona ahote gũikara thĩ kana ona ahote kwĩĩkĩra kaũndũ. Tũngĩkena mũno, niĩ hakwa ingĩkena mũno tondũ nĩ ingĩona it's a milestone tondũ ndoire ũndũ ũyũ ndĩna imani na still ko Ngai no ahutio mũndũ wothe harĩa arĩ. Mutumia ũyũ ndarĩ kĩndũ ndarĩ nginya okorwo nĩ mĩrĩngĩti nĩ kũhoya twahoire nĩ ene na ko Ngai no aringe kĩama tu mone ona handũ tu ha gũikara ategũthumbũka ategũkira. Ta rĩu nĩ okaga akanjũria mwene angĩũka nyingate ngamwĩra ca kabidi tũhũre thimũ tondũ nginya mwene nĩ ahoraga koria mũtirĩ mũrona mbia ngamwĩra eterera. Ta rĩu twĩ mweri wa gatatũ tũtarĩ tũrarĩha ona ciringi no nĩ ngeragia kũmwĩra na rĩrĩa oka na thĩna mũingĩ ngamwĩra rora mwana ũyũ rĩu mutumia ũyũ egũthiĩ nja na twana tũtũ ngageria kũmũthaitha nĩgetha etĩkĩre. Rĩu angĩteithĩka ũndũ ta ũcio ũndũ handũ egũikara ategũthĩnĩka ngoro atekũ lose hope na akorwo arorete mbere nĩgetha mwana ũyũ ahone kana kau kangĩ kahote gũthoma kauge cukuru na gaka kanini kahote gũkũra tondũ andũ aya nĩ andũ marenda gũteithio. Okorwo nĩ gĩcagi ndangĩthiĩ tondũ gĩcagi okorwo nĩ step mother kana okorwo nĩ the dad gũtirĩ kĩndũ angĩmũteithia nakĩo tondũ matirĩ na kĩndũ o gĩothe. Ta rĩu nĩ njũĩ nginya brother yake NYS ũgakora brother yake nĩ ahũraga thimũ mũciĩ nĩ arenda ũteithio nginya rĩmwe ngamũria rĩu rĩ nĩ ũrenda ũteithio kana nĩ brother yaku. Koguo ũkona atĩrĩrĩ nĩ gũkuonia atĩrĩrĩ matirĩ na ũteithio matirĩ na ũndũ wothe matirĩ na ũhoti. Koguo rĩ nĩ mũndũ wa yani mũndũ ũrĩa ũkũhutio ahote kũrũgama na family ĩno nĩgetha mahote kuona Ngai maica-inĩ mao nĩgetha mutumia ũyũ ruo rũrĩa na ruo ngoro ta rĩu ngoro ĩyo ekĩrĩte atĩ nĩ arucĩte hope na akenda kwĩyũraga arũgame auge nĩ ma nĩ kũrĩ Ngai tondũ kũrĩ Ngai atũtũmagĩra ithuĩ ta araika ake nĩgetha aingĩra thĩinĩ witũ tũkarũgama na mũndũ nĩgetha Ngai akeyonithania. Koguo no ndĩmwĩhoe mũno mũndũ o wothe harĩa arĩ please tũrũgame na mutumia ũyũ na kana gaka nĩgetha Ngai eyonithanie thĩinĩ wa maica mao. Bria, si wewe unaamini kuna Mungu? Naamini. Sasa nataka nikupatie nafasi
hawa watu wanakutazama wamesikia story ya huyu mtoto na wameona shida yake. Nataka nikupee dakika 2 uongeleshe huyu mwenye anakutazama. Ukifungua roho yako utamwambia nini? Asante sana watazamaji mnaoniangalia. Nawaomba kwa jina la Yesu. Wenye mmeangalia huyu mtoto wangu Quinta. Kwanza Mungu anampenda sana mpaka amefika hapa hivi. Naomba tu mnisaidie mahali penye mnaweza. Nione mtoto wangu naye ameonekana kama watoto wengine. Nipate daktari mwenye ataweza hurumia huyu, ataweza shughulikia na huyu mtoto wangu. Nawaomba mnisaidie kwa jina la Yesu. Nimepitia mingi. Nimelia, nimechoka juu ya huyu mtoto, lakini naamini Mungu wako. Naomba tu muingie kwa mfuko yenu mweze kusaidia mtoto wangu Quinta. Aenda hospitali atibiwe, wamwangalie. Ikiwezekana mtoto apone, atembee, aingie church na anapenda Mungu sana. Kwanza kitu nashukuru, anapenda Mungu. Kama sijaangalia Bible ananikumbuzanga, "Mom, leo chafungua Biblia." Sasa naamini tu Mungu ako na yeye. Nawaomba kwa jina la Yesu. Nawaomba sana sana. Msaidie. Wirori wa Kameme TV, ruo rwa ngoro ruiguagwo no mwene na ruo rwa mwana mundu uri ungiruigua wega ni muciari. Na niĩ nĩ njui tonda nakorwo tabarĩra-inĩ ĩno na andũ aingĩ arĩa mena ciana ciao iratio nĩ mĩĩrĩ na igaturwo, nĩ njui ũrĩa maiguaga. Rekei tũgĩe na mweke wa kũiguĩra mũtumia ũyũ tha kĩrĩa ekuona mambĩrĩrie ũrigiti na kana gake. Harĩa megũthiĩ na ithuĩ tũmarũmĩrĩre, twethe ũrĩa tũgũteithĩka, tuone ndagĩtarĩ ũrĩa ũgũthiĩ karũgendo nao, na tondũ twanateithia andũ aingĩ tabarĩra-inĩ ĩno ona mena maũndũ maritũ gũkĩra maya. No gũkorwo rita rĩrĩ haha hena wĩira mũnene mũno ũkuma ona andũ macenjie muonere wa maũndũ ona arĩa andũ makĩonagwo. Niĩ ngũgũtigĩra o namba yao ya thimũ 0724 44 8793. Iyo niyo namba ya Bria na watũma mbeca ekuma rĩtwa rĩu Bria na marĩtwa macio mangĩ make magĩgĩthii. Na paybill number ĩrĩa ũkũhũthĩra ya Sympathy Hands nĩ 4089821 4089821. Account ũgwĩkĩra rĩtwa Koi ĩyo ya QU tondũ tũnyihĩtie rĩtwa Quinta. Acoke account ũgwĩkĩra ĩyo mũigana wa mbeca na githĩ ti ngoro na wendo waku. Namba icio ciao no ũciandĩke, no ũkorwo ũgĩthiĩ kanitha rũciũ kana ũkiumĩra kana ũgĩthiĩ wĩra ũkaririkana family ĩno. Nĩ amu mũheani ndagaga na mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai agwatagia ngwatio. Nginyagia hau nĩ ndekĩra gaturumo ga tabarĩra ĩno o nginyagia mũthenya wa rũciũ thaa o ta ici tũgacemania. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV, ngakwendera ũtukũ mwega na rũciũ ũgĩthiĩ gũthathaiya Ngai ũkamũthathaiya ũrĩ na wendo ngoro-inĩ o ta ũguo wonania na wĩre Ngai ũngĩona wega ũhithage ũru woneka mbere. Gĩa na ũtukũ mwega na ũgĩe na wĩroreri mwega wa Kameme TV.